Nĩ nogire nĩ kugaga mbuo muthenya. Nĩ nogire nĩ kuonaga mami agĩthĩnĩka. Nĩ nogirio nĩ maũndũ mothe. Ngira Ngai Mwathani. Wonire thĩ ng'ima ukiona twe baba ũyũ ma Ngai. Urenda ũngĩ. Ngira Ngai ona ndiendaga ũngĩ nĩ ndanogetio rĩu. Ndũrenda baba ũyũ. Gũtirĩ mũndũ ndĩrenda. Rĩu ona ndonete arũme othe tiega na arũme kwaca Mũrang'a nĩ ndonete nĩ oru. Rĩu ngira Ngai Mwathani ko tangĩmũraga tuikare tukimenyaga tutirĩ baba wakinya hau mami agĩtũre single menyage nĩ single tondũ ikaraga maica ma single mathai makiuga rĩu tiume no ĩkirwo atĩa no ĩthimirwo yoneke nĩkĩ niĩ kuma ndaigua nĩ tiuma ndambirie kũrĩrĩra hau Saimo maithori mahiũ to rĩu nĩ ndambirie kũ imagine nĩkĩ kĩu na ngĩambia kũgĩa na guoya ngĩũria tiuma ya makũkĩ ngĩgĩa na guoya mũingĩ mũno na ngĩambia kũria Ngai ciũria no muthenya ũcio twerirwo nĩ tiuma ndambia kũria Ngai ciũria Ngai ambirie kũharĩria mami ndegũtũra na ni ngĩgĩa na mbara nake ngĩmwĩra gũtingĩthiĩ ũguo na ngĩrũa na Ngai Saimo na nginya ngĩtiga mahoya to nĩ ndarakara rĩu na maũndũ magĩgĩthiĩ ũguo na nĩ ndirikanaga ndauma mbica ĩyo ya tiuma na ngĩcoka athimwo Kanyama muthenya ũcio nĩguo ngari itũ yairwo mwĩna na mũthuri wakwa Ngai ngari ĩkĩiywo no nĩ yairwo kũ ona nĩ tũramenya no waiya ngari handũ yatũire raraga parking to ndatwaraga ciana thukuru na ngacigĩra koguo ndiendaga ngari ĩngĩ kũndigĩrĩria kĩroko yairwo parking parking Yes, kwero atia roreria itu muriega. Roreri athikiriria othe kuria muri aria mwe diaspora aria mwe guku buruni witu wa Kenya. Good morning, good afternoon, good evening. Habari zenyu mko salama? Mimi niko poa sana nashukuru Mungu na ngacokeria Ngai ngatho ni undu wanyu. Ningenaga muno ndimwiraga inyuĩ nĩ inyuĩ mutumaga njuke haha. Ningenaga ni undu wanyu go subscribe platform ino na ndimuragia aria mutasubscribe ndimwihoyaga muno ndinyihitie ngamwira subscribe platform ino nitumũrehagira maundu mega. Karibuni sana na itanathie muno reke nguririkanie undu ndinaguo uhoro wigi broti ndinacio kuma gwa kambuni ya Tayari Lands and Housing broti ile ndirakwenderia cia Kathiani na nditigitie riu broti nyingi ndina I think I have less than 10 of them na riu ici ni cia mundu urio ugukihiuha na ihenya netikire kuhura thimu na ihenya 0715 999909 broti ici nĩ iria ndirakwenderia ciringi 140 broti ici ona rĩu ngũmĩta ndagĩka ĩmwe kana nguga atĩa just 200 meters from Kathiani town o barabara-inĩ ĩno twĩtaga the Greater Northern Corridor broti icio ciĩ hau thutha wa town ya Kathiani na Kathiani nĩ ngwendeirie broti ho project ya last time nĩ ndirakwenderie ho na nĩ town ĩkũrĩte mũno hau athi hau town ni ukuona andu ni maraka broti cia gukomborithia na no akigwo riu mugunda uyu wi thutha just 200-300 meters ukorwo kinyete mugunda-ini ni broti cia 50 by 100 na ciena title ngakwenderia ciringi 140 for cash na mundu ungienda kuriha na installment cioka ciringi 160 hau tukwiraga wigire deposit ya 50 balance ukariha na meri 6 broti icio ciena title mbeca icio ndakugwetera na including title deed muthenya wa Saturday mundu ungienda gwathie site visit Saturday no turoka Saturday no ya tariki 5 Saturday gwakorwo wi tariki 5 mweri uyu wa 10 mundu ungienda guthie site visit gugathie kuona haria broti icio ire tondu no wega guthie gucera kuo kione kundu kuria kuhana na ni njuga ni wega guthie site tondu ni ukoraga mundu nyingi mundu raigithitie kamwe athie site akoya tuna tondu ni akora ni kundu kwega hura namba eno 0715 999909 andu macemanagia haria Thika thaa 2 cia kiroko building twetaga Mco Plaza building mwagicemania hau na kuno ku office cire Mco Plaza building third floor room 302 mukauma hau thaa 2 andu magathie site makona mugunda angikorwo wi kunene wina mundu wanyu ngituma no tuhe namba yake ya thimu tumuhurire kana muhe namba yo ya office ya hure kana no muhe yakwa na 0724 333313 atuhurire tubangane nake uria gathie site angikorwo hihi nduri na mundu wa gutuma ni ngwiraga twi haha ni undu waku ni ndita Simon ndi haha ni undu waku we urenda broti actually ona ni kuri andu ingi muno nyendeiria diaspora matano kama tare na mundu mangituma ngatumira mundu mapu
tugacagura nake acagura ngamuhe details cia kuriha na ngamwira indo iria turabatara ciake kindu gigwitwo gibande na KRA pin na passport gaficaga passport agatuma indo icio tukamuhe agreement na receipt then after 1 month tukamutumira title yake so aikoro nduri hakuhe na nduri mundu ungituma ndukaigwe wina thina we are here for you so karibuni sana mwitikire kuinvest na kambuni ino na ni undu wa andu aria hi makoragwo na nganja he mutumia urahurire wirura ya ranjira Saimo umenye ni ruwa ndoya ndimoi ndamehoka ni undu waku ana agikorwo hihi wina nganja aikorwo no ujihoke wihoke tayari ni undu wakwa tondu ni ndutite wina nao gwa kahinda kau gothe ngoretwo ndi nao na ndina ma aya matingi gutunya na ndina ma hatire hindi ukaga title yaku namba ya thimu ni 0715 99 9909 kana no uhurire nie na 0724 33 3313 muthenya wa muthi ndina mugeni wa Jerera na ni tuguthikiria rugano rwake na ni rugano very deep ugo wikare hau ndugagicenjie mitambo ikare hau tuthikiririe wega uthikiririe uria maundu mathiaga mekikite uguo na ni njui at the end of this story no ukorwo weruta maundu maiganona na mugeni wakwa ni ngwenda tugeithie na ni nyendaga kuga ati maundu maria guthie kwari ucio ti murugamo wakwa na ti murugamo wa platform ino ni murugamo wake we mwene so reke tugeithio ni mugeni wakwa na tucoke tuthie na mbere karibu sana mugeni wakwa thengi muno Saimo ndamugeithia muno eroreri a Saimo KTV ni twageithika na ndi umwe ndi murumiriri wa TV ino yanyu muno na no njuge ni githima kieje thini waku Saimo nigetha andu aria othe mariroragira platform ino especially hinda-ini riri na generation iria turi ituike uteithio kurio na koguo nie hamaritwa njitago Esther Wanja wa Kamau Kamau ni my father na ndimwendete muno eho ekuria mwena wa Muranga ni muthuri wa magegania muno wow thank you muno karibu sana Esther na riu no wagitwira kure umite ndi definitely ndamenya umite Muranga na riu we haria hagirire thank you ni ngwenda riu tuthikirire rugano rwaku na kaingi twambagia kuma guciaro tukamenya mundu wega tukamenya background iria kurite nayo tukite uguo nginya haha riu ni nguikara haha twina mwiroreri tuguthikiririe so karibu sana thank you so much ndacokia ngatho muno Saimo ni gwikinyia guku ngoretwo ngiuma ng'ano cia andu thutha ngauga nani no ndiuka nigetha ndute wira uria nie nduraga njugaga ati ngutura njambagia ngoma nginya ngakua na ngutura ndutagira Ngai wira nginya ngakua nigetha ndurire-ini kumenyeke ati ni kuri Ngai wikagira andu maundu ucenjagiria andu muturire ni tondu maundu maya no ngoro ndiramaria mari history no hari mundu thaici me present nimo marahanika na koguo tungiaga kugerera maruo-ini kana mathina-ini tutikahota kuruta wira tondu mandiko maugaga ati tuhotaga ngoma ni undu wa wira wa tunua twitu koguo nie ndi haha nigetha hote ngoma na ndimumburire ati Ngai ni andutire kundu kuru muno kuria ngoma bangite no Ngai akirega akiuga ndikugwa meigwa-ini akinyamukira na koguo ni ngwambia urugano rwakwa na toguo ndauga njiarirwo kuria gwitu Muranga kana Metumi na tuciaritwo turi andu 5 twari 6 no umwe agipasi itariho thengiu muno hindi o dia ciaritwo ucio wa pasi ri ari third born ni rugano riu ndaheagwo ni my mom tondu ni agipasi ri onake arohuruka wega na nie riu njiaritwo ndi wa kana na turi iritu 3 gwitu na riu ni wa keri ni hari uria mukuru kungira yitago Jennifer Wanjiru na karia kanini ge thutha kwa getagwo Lucy kairitu kamagegania muno tondu unini wakwa wothe twarerirwo nako koguo ni ndaga salute muno na ni ga strong muno Ngai amurathime muno na ndina my brother cieri akuru umwetago Maina ucio ngetagwo Mwangi ni ndamageithia Ngai aromaturia amen rugano rwakwa twaciarwo guo turi 6 mwagigikuari uhoro wa kuria njiarirwo ni kundu kuritu muno kuritu na gwiciria andu ni maiguaga tu story uria kwathiaga tene no riu ruru rwakwa ni ngwenda rutuike rwa mwanya tondu nie ndereirwo background itari njega piu ndiari njega ona hanini na ona thaici Ngai atoke ri ndi uria kungithie
na ndi haha nigetha njuge ati Ngai ni ahotaga maundu mothe tondu kwari kurito muno Saimo maifathari murefi wa pio undu uria watumire ati ona ngigimara ni ndetigiraga kuhika na ngera Ngai ndikenda kuhika Murang'a tondu ndarorete baba ngona tari andu a Murang'a oru no dia kwi maundu itataukago spiritually hindi yo na ngigiciarwo ta ciana iria ingi ngikirerwo ngiingira cukuru wetagwo St Mary's primary school we haria ugethi Murang'a tauni gwitu na Murang'a gutira ihaniriirie in fact uri haga ciringi 30 ukinye haitu kogwo ni handu hakuhi muno na Murang'a tauni na ngigithomera kou kuma class 1 na riu maica mari marito muno Saimo ngwiciria muturire wakwa wambirie o hau ndaigirira thukuru tondu kwari kurito muno tondu ngwiciria kundu kwina muthuri uranyua ri andu ni moi muci ucio uri okorago kuri athuri manyuaga na matire bara na matire ki no my father njohi yake ndiari ya kawaida undu ucio ndataukiro ndaneneha ndiari ya kawaida tondu my father ni anyuaga Saimo akinya hau haiturenji handu hetagwo hawa Gitauri na ni moi ambagiriria kugira hau uri etago tondu ari na maritwa ndio kana heto ni arefi kana niwe wehete etaga Kurugesa kana Wali ate Kurugesa kana Wali nari na ngofia andikitwo Wali haha ya king'eti niwe wiyandikire nie ndio kuri arutite ndiamenyete kana arata mamureheire ndiamenyire na rugano ru ni ndirwaragia thaici ngatheka no hindi yo gutiari mitheko kwari kururu muno no riu ni ndirikanaga ona ni turaririkananitie na my sister tugatheka tugaita maithori tondu my father itaga maritwa mau augaga reke njuge ora augaga nie njitagwo Kurugesa kana Wali na agacoka akambia kuhurira honi hau ta ngari agicokaga thutha brum brum eni agicokaga njohie maundu itamenya ni manako wanai akahura honi akahura pipi ne kanua riu agacoka thutha agikaga moko guo na ndakwira akinya hau hawa Gitau kana hawa Helena agetanira hau na kuri umire mugima no akinya hau akegoithia na ageta mami ngongo mami amwitaga Wanjiku na my sister ni arega kunjira atiriri ni iguaga uru rito riu rikigweto ngamuria niki riu karia kanini akinjira tondu baba etaga mami Wanjiku niki ngimwira weri ni wamenya we ndwanyita kire giatumire unyite rito riu uru ri ni kindu kimwe tondu amwitaga akamuruma amwita Wanjiku akamuruma atia amwita Wanjiku nugo ino nduke ungire anake goithia riu kuma hau kire giothe mukurite gigatuika mai na hindi amwita na muruma ri mami niwe utindire akiremia turie na mami ni mutumia magegania muno ni njiguaga ruo muno tondu ni akuire tondu mami ndaumire atwirite baba wanyu ni muru ndaumire atwirite thoguo ni muru ni ithwe twonaga tukarakara tukamuria riu mami nawe ri utindaga ke baba irio ciake agatwira atiriri ni thoguo ni mami ari muhoreri muno na riu ni njitikitie mundu raugire atiri TikTok atumia a Murang'a ugikaremwo niyo we menya ndukaikania tondu marutaga ira ta ngombo ni ndiretikania na kiugo kiu tondu mami arutaga ira ta ngombo Saimo na nie ni ndakurire njui mami ndanogaga tondu ekuma kibarua kwa mutumia etago wa Miri kana kwa mutumia ungi agoka akinya muci andu ahuruke agathire kurima mugunda hindi o turi anini twike ndu class 2 hau nona tutingihota kurima ati tumuteithie wega riu ngona ati anga mami ndanogaga nie ndakurire njui ndanogaga kumbe ni kumenya amenyaga ona ndaga kurima gutire mundu uri uka kunemithia tondu baba uma uguo na ti ati ni arutaga wira no mbeca icio ekunyua ciothe gutire kindu ni ndirikanaga yani itura riu ritu ria ritari a ngoma tondu riu wi guku gwitu ri ithuĩ ni twaugithio mbu tondu ni twamenyerete kuraraga nja guku ni kwaugwo mbu ithuĩ tukora tugathi gukoma kimuteini ari na hau thake itaga mahua eni kareciria baba uga Wanjiku nugu ino kwina thayo gutire na thayo ungi tondu eta na Wanjiku nugu ino mami arege guthie kumugira hau eguka
aringe murango iteke tondu haria okaga ringite murango wa riko tondu riko riari haha thutha niho mami aikaraga koguo riu okaga ringite murango aigua ndanaringa mundu tondu niramenya murango ucio ni ubatie kuringa mami akambia kumwetha na fujo njoru itari ndona Saimo fujo njoru muno mumaraya uyu riu nie ndaiguaga nona rwimbo ruru wa Rucio uria wa weitire Rucio uria weitire ndaruiguaga ngahenukwo tondu ndaiguaga tari mami riu ndauga muini ucio angeugire wa Njiko tondu riu mami ri no nginya arirumwo kiugo kiu na acoke arumwo nugu na ngui ciothe ndukanu njoru muno acoke aigua ndanamuringambia kumwetha hindi yo ni riaga kumugira haria mutaro na ona mugira ndugeciria ndekuhurwo agukinyio nyumba na mbie bara bara njoru muno koguo tiari thayo gutiaikarikaga na no nyende kwariria nginya arimu a thukuru ici cia primary tondu riu hindi yo Simon ni na Ngai anjohere ndaugaga atiriri aho kuri andu mabatie kuhia maria mbere ni arimu a primary ici cia thirikari na madagitari ikuringana na experience ira riu ndonete riu hindi yo ya arimu wa moria ki tondu mwarimu gwitu ri mwarimu uyu ni mwaroka cukuru Saimo muri aurire na murairenja mamu anyu ndarabondi nginya riri nginya gabura no ngithina ko thukuru no mwarimu ugikinya uguo ndarenda kumenya uri oraire kana ni atia kurathi ndenda kumenya kambaga kura ati ni wacerero ni bara hindi yo gandite kwanza mwarimu wakuire na ndikumugweta ngikena na ndari mugima riu ndi Nairobi ngeigua ni akua ngikena ngiuga riu ciana cia kuu ni guthoma na thayo tondu ndaciheaga thayo ndatuonaga ruheni kwanza gituona uguo ni gutwita uguo na kamuti ukai haha na tukahurwo no ni kuri umwe wonaga ta hena mathina ndiragerera no ndanjuragia etagwo Mrs Gahu ucio ni ngumugweta Ngai amurathime okorwo ni atuire amen tondu mwarimu ucio niwe wonaga thina wakwa ona ni twaguraga tubuku twetagwo English aid akona ndirabondi akangurira akandehera ucio ari mwega ucio mwarimu Ngai amurathime koguo riu tugikura uguo ni waigua barerera arutwo guku Saimo reke ngwire kwi handu hakinyire tukenjaga mutaro muthenya waki nigetha twihithe baboka riu turenja na tukerana takoma nyoneka noka ni egukuona ni kuhiuhire biu riu turamwira tukera mundu takomai tuonekana okai ni egutuona twehitha hau ti mutaro wa kindu kingi ni wa kwihitha riu twenjaga tukera mundu takoma tuonekana baba okai agietha mami ni egutuona tondu baba ahura mami na ithu taumaga mami thutha tutiarekaga mami ararenje wika na ni twamwendete muno mami ngwiciria mutumia ucio njugaga ona korwe muoyo niguo ndingikamurehe haha tondu ni mutumia wa magegania muno amen na tugigikora uguo Simon ni kwindi nginya twahingaga cukuru kawaida ya andu mahinga cukuru primary mweciragira muguthi gwa tata wanyu especially okorwo kwanyu kwina thina mwambe murire thina riu niguo no ithuĩ na my sister gakagetagwo Lucy Njeri twoya thabari ya guthi tondu tene gutiakire ngari twatuikanagia mitito-ini tukaringa rũĩ tuthiete kuria mami aumite tondu guku kungi tutirona ruheni guku mai mamu ahikite tutirona rugeni ruheni kumuona twamenetwo Saimo niki ni guthina ka niki nie riu ni menyete ndi mugima ni ngugukinyia rugano hau ni menyete twameneirwo ki ona korwo twari na thina no ni twameneto baba akamenwo mami akameno na ciana ciothe gutire mundu wendagwo andu acio ni matumenete na rumena rwa hali ya juu tondu thiku ici ciothe uraigua tukihurwo tukakomanja gutire mundu na nebu ni wamenya riu mami akuga mbu na ithe tuge mbu tukiriraga koguo gutire mundu utaraigua ni kurarwo niguo gutire mundu okaga guturiria kana uge okai mukome guku na ni mamenyaga twakomaga nja riu ukarigo atiriri o mundu wathire ku niguo ati ni ukuigua ku ni kurarwo nginya baba riu tondu witikie bunjwere ari nayo ndari ya kawaida aumaga na banga nja baba banga yake yaturage no retwo wega egacaina gucaina niguo ndakwira egutemanga kindu giothe kinjeyo we akirumaga mami na mami ni orire ndaramuona na mwanyu akuire niki riu akuire ni cancer
oi pole nitũgũkinya akuire last year ni cancer na nitũgũkinya hau niguo na koguo Saimo tukigerera maundu mari maritu na kiria giatumaga he handu ndonire biũ ndu ti wa kawaida na ndi mwana ndi kindu class 4 tondu waigua nyumba thiururukitwo kwina andu marathiururuka nyumba nera ina nginya mabati mwe theini mukaigwa ngunyiriri niwe ni kiguoya kiho gitumaga ugie nginya na tuthundo tutumaga ni uri umakiire theini ukaigwa mabati mainainite kakakakaka hau ni ndamenyire nginya orogi ni uri hinya tondu riu ri ti mundu ranyita mabati akainainia no nyumba ni muraigwa makinya makinya na muthenya uyu ungi ona ti muthenya uyu ungi ni tuonaga haha hena njira ingagirirwo na kaumirirwo haria na nie ni ndiuragia nginya muthu kana andu acio meciragia tutiuyu uria gwathiaga kana meciragia atia no Ngai no mwega tondu ni twakitukire kuu so niguo baba ni arutaga bunjo Saimo akaharagania crusade ngima ku hey crusade cioka kuu crusade iria ciakago gicagi aharaganagia crusade ngima na inegene na bara na mahiga na ki crusade ngima no angiacemanirie na andu aya itekugweta haha acemania nao amehagirira njira enyihitia kiugaga hituka enyihitia pio nginya ukarigwo ati unu yo kuraga andu othe kuma na guku bara guikuruka na guku andu ni mamui gutire mundu wakinyaga gwitu Saimo ona atumia metagira mami na kuu bara wa maina tondu riu ndangeingira aingire arumo ni baba ndangeingira muriu eva ona riria atari muriu ndarenda mundu ari na uru wiho na ahura baba ahura mami no na muthenya uyu ungi okiraga tondu githi kwa mami ni waringaga itiki darasa itiki tene twaritaga itiki tondu ria kagona migogo tukiuma kuria tukwihithite kiroko mami atukuite tuthiete kwao riu ndirakwira baba uyu amuragia Wanjiko watwara ciana ku koguo ri riu ni ndageragia gwiciria oro wa muthuri ungarigo amuragia Wanjiko watwara ciana ku na ni kiroko riu tukarigo ati uyu nake riu ni agiria ningi tuthi kuria ndakwira gucokithiria mami hau na tugacoka mucii kiroko kiu giothe na gutire na thayo na koguo tugikura na thina muingi muno na no nyende kwariria athuri aria marerorera ndimere ati riria warehe githagathago gwaku nyumba watuma ciana icio imakage ikihenukaga ikihahukaga igakura itari thayo umenye ni itunda urahanda ni itunda urahanda ni urahanda na ni ukagetha tondu rimwe maundu maria ma affectaga andu agima nginya tha ici ndi wa mbere ri ni childhood trauma trauma iria atukorire turi anini tondu kundu gutari thayo Saimo ndirakwira gwitu ni kwaugagwo mbu murima uria ungi ukaigua angi mauga mbu ukirika guku ni kuria ni ta kwari na ngoma itura riu kaukanyu ukaigua mwene uno guoko ucio ungi nake atengeranitie kuria nginya na ciana ciake riu ona ni ndirikanaga my sister uyu mukuru he handu onire baba guthukira mami amuhure tutorite akimuruma na thutha kumuruma wega akimurugira arigirwo ati ni ate ungi mwika amurugire na thutha akimuruma ngai amurumire na thutha na koguo riu yani mucii witu ahanaga drama ever na tugikura na thina muingi no twakinya kindu nie ndi kindu class 4 ri kirathi gitu ngwecia ni twahoyaga tondu mami ri ni atutwarire kanitha-ini koguo ni twoi kuhoya niki na kuma hindi ni ngitura ndi prayer warrior na ndi class 4 ni nderire iritu twathomaga nao metagwo akabura mari twins na okwa kwanaga ta gwitu na maturagio bara ni baba ono ni agikuire riu mamu ona akiaturaga atari thayo so riu ngimera atiriri nie riu gwitu ri gutire na thayo ni mamenyaga story yakwa ngimera ni tuhoe ndeithia ima tuhoe ndirakwira ni twehingire Saimo day 4 tugi fast twa fast ri nie riu nda fast na ndirera Ngai orage baba tondu ni nogire ni nogire ni kugaga mbuo muthenya ni nogire ni kuonaga mami agithinika ni nogirio ni maundu mothe ngira Ngai mwathani wonire thi mama ukiona twe baba uyu ma Ngai urenda ungi ngira Ngai ona ndiendaga ungi ni ndanogetio riu ndurenda baba othe gutire mundu ndirenda riu ona ndonete arume othe tiega na arume kwasa muranga ni ndonete ni oru
riu ngira Ngai mwathani ko tangimuraga tuikare tukimenyaga tutire baba wakinya hau mami agiture single menyage ni single tondu ikaraga maica ma single mathai na baba eho tondu gutikindu kiuru Saimo mutumio ni ararimia ni aretha irio baba wanyu ni oka amuhura inyuothe na ni arire irio iria tiwe wethire koguo ithuĩ nĩ turona hatire handu baba ara participate onaha no nĩ hari handu njugaga korwo baba nĩ akuĩte tũtingĩaikarire kũu nĩkĩ tondu tũtiendagwo in fact ngwĩciria mami nĩ kiugo kĩrĩa kĩragwo atĩ atũria mũciki a hinya no niĩ nĩ njugaga ũmũthĩ ũyũ na ndingĩa advice mũtumia ũngĩ akirĩrĩria ũkirĩrĩria ta ũcio tondu niĩ ndingĩkĩhota ndingĩhota ũtindĩko nginya hau ũkirĩrĩrie mami nĩ ahũragwo mbara nene rĩu nĩ twathiaga mũingĩte thukuru mũthiĩte gwa cũcũ twakinya gĩthaka-inĩ to twageraga ithaka-inĩ rĩ tũkerana atĩrĩ na my sister Ngai tũticoke njeri na tũgakora mami oragĩtwo rĩu tũkaga gũkinya kũrĩa tũgũthiaga tondu tũgakora mami nĩ guoya tondu ahũragwo mũthenya na nĩ tũrona ona no oragwo rĩu tuona atari ithuĩ tũramũteithia rĩu ningĩ tũkambia kuna ngũ tũcokete mũciĩ rĩu tũgĩcoka mũciĩ na nĩ gũthi tũgũthiaga tũkuĩte nginya nguo rĩ tũna ngũ mami agatũria kaĩ tuma kũ kamũtanathi gwa tata wanyu tũkamwĩra aca mami tuona tũtigũthi no ndaramenya atĩrĩrĩ mũrigo wake nĩ tũkuĩte wĩ ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ atĩ nĩ tũrona twatica gũthiĩ tũgakora mami nĩ oragirwo mũtũrĩre ũkĩritũha mũno wonini witũ ndakinya class 4 ngira Ngai orage my father to nĩ ndanogete tondu baba ndagoka meeting cukuru gũtirĩ ũndũ ageka no mami nĩ aroka na ithuĩ twarĩ ogĩ mũno twarĩ ogĩ nĩ mwa performaga wega nĩ twa performaga wega mũno nĩ twa performaga wega na niĩ nĩ ndendete gũthoma mũno so ndĩ class 4 ndauga twĩhinge niĩ ndehinga ndauga baba akueri ngwĩciria ndĩ kĩndũ class 5 wehingĩte ĩni mahoya moru mũno niĩ ndiagaga kũhoya na ndiamakaga nĩkĩ kĩratũma hoe ũndũ ũrĩa warĩ wa bata na Simon nĩ nyonaga mahoya mau nĩ matũteithirie tondu muthi ũni reflectaga maica mau ngona tiga nĩ mahoya nĩ tũngĩakuire tondu rĩrĩ tũrathiũrũrwo nyũmba nĩkĩ nyũmba rĩ ĩrathiũrũrũkwo nĩkĩ hau nĩho ndĩũragio mũthĩ ngauga tiga nĩ mahoya mau twahoyaga morimũ nĩguo tũngĩakuire ithuothe na raini tondu tũtiamenyaga atĩrĩrĩ aya marathiũrũrũka nyũmba nĩkĩ marenda na baba ndahoya hakue ndakuire ndakinya kĩndũ class 5 rĩ baba nĩ kũhonoka honokire wakinya 5 yes handũ hakue kĩama kĩa mbere gĩkĩringĩka tikaba ũngĩhoyaga agarũrũke handũ hakue nĩ gũkinya mũico kamũndũ akinyĩte mũico na nĩ mwana nĩ atĩ ũngĩatigĩtie na nĩ mwana na nĩwe no igua maica marĩa tũragerera gũkũ nĩguo na tugigite baba nake rĩ muthenya ũcio ahonokire anyuire thikũ 3 mfululizo mũhonoku thikũ 3 mfululizo ndahonokete nigetha ahonoke nĩguo kĩahonoke amba kũnyua anyua thikũ 3 mfululizo wega mbeca ciothe nĩ anyua nĩ ciathira na harĩ na baba mũnini na Ngai amũrũkie wega arĩ mwega mũno ũcio angĩakorirwe kuo tondu aikaraga Nairobi akinya mũciĩ ũguo ona tuhorwo tugoco nĩ twamenyaga atĩ no tũkuona gwa gũkoma tondũ nĩ atũheaga gwa gũkoma no nĩ akuire na gĩtũmi gĩakue nĩ kĩ Saimo aumaga Nairobi agoka na cukari ndonaga mĩciĩ ya mũciĩ ũrĩa ekoragwo agatwara kũrĩa akĩrehe gwitũ nĩ ndakwĩra nĩ twathũirwo na rũmena rwa hali ya juu erirwo cukari ũcio arehe nĩguo wa mũico no amwĩra nĩ mũndũ wa family ũrĩkũ nĩ mũndũ ndingĩmũgweta no nĩ njũĩ nĩ oĩ amwĩrire cukari ũcio watwarĩra wa Maina nĩguo wa mũico na ndaninire wiki ĩngĩ agũthĩirwo nĩ ngari Nairobi koguo mathiko make marĩ ma Monday ũhiki wa my brother second born wĩ wa Saturday kwarĩ kũritũ mũno kũndũ kũu kwarĩ kũritũ na koguo rĩ my father ahonoka rĩ ahonoka anyua thikũ 3 mfululizo rĩ ahũrirwo nĩ baba mũnini nĩguo ahonoke nĩkĩo igua kwĩ ngoma ciendaga kũrutwo na moko ũkahũra mũndũ ngoma ĩkarũga nja ĩkauma tondu ahũrirwo nĩ brother yake
no cio atua gukuhura bara yake ndiathiraga na ihenya ni andu aria merago ni kirimu kia haro munini niwe urahura mai father tondu ni arona tuthinikite na baba ni anywa thiko ithatu mfulurizoni na mbia riu ri angagai yake mutumira ngoma ya kurutwo na ngundi ikirutwo na ngundi ahurirwo akihurwo na akihona mikwa ngai oho ri muthenya ungi kwari Sunday ni ohorirwo tuku ohorwo ndaiguaga akira mami atiri tondu tutiakomaga ngai mukome mukore mamu anyuragitwo ndaiguaga akira mami Wanjiku rucio ni ngahonoka no menya rucio riu tuiguaga Wanjiku tukamaka tondu riu utakuga Wanjiku uigue aguthitwo ma tutiakomaga ni ona ni twetanaga riu ona indu akiuga Wanjiku ni ngahonoka rucio ndaringarigaga my sister ngamwira atiri ora cio ni akahonoka igwara raugithio ndangihonoka hindi waibete othio ithu turetigira ndakeriherie barere ahurirwo haya muthenya ungi gugigikia ndirakwira ndaruire no aririe gugikia riu araria kiuga atia ikwira mami uri agathiro cio ahonoke na ndakanywa ringi riu na ithu tukerana ni maheni ndangihonoka uyu ahonoke na nie tondu raigwa mami agikwo guo ndi ndona mami akirira nie ndire ndona mami maithori make no muthenya ucio ni ndonire arira tondu muthenya baba arahurwo no ndararira ati baba ni ahurwo aririre tondu ni twararire na baba anywa mbeca cio ciothe ageita maithori no ndire ndona itete maithori ringi so riu muthenya ungi gwikiumia ri tugigithi kanitha twagithi kanitha ri muhunjia akihunjia ri tukiona baba ingira ndirakwira twamakire nie kwasa ndaugire na ngoro sisi ithoni riu nioka kwaragania kanitha akiuga muhunjia rugamira hau vanyu muhunjia rugama hau ndukahunjie ringi wambe ukire ndirenda kwamba kuhonoka ucoke uthi na mbere niguo ngai tukimaka nie nginya ngiuma ndaroragira ndeja ndigwetha gwatwa kurwo ndakambie na ithuĩ ukorwo wi hanene ngoro ndi hanene riu ngikiuma nja baba agikihoerwo akihonoka undu uria wamakirie na kiu kiari kiama ni ati baba hoero Simon jetereire baba anywe rucio ndanyuire jetereire agucia kiraiko tondu ni agucagia ndagucirie na ni kiraiko kiu uria kiari hinya gugitiga ndagucirie ndanyuire nyota wake wathigara na njohi wathireire hau no githira na ngai akiunina uguo na kuma utukiambia maica mangi na tikuga maica ni mahutha matina hutha tondu kuria araruta wira no nginyoka aketwo ni acio kuu kwao akerwo maundu maria mamiekete akigagirirwo na araigirirwo tondu ni arathi kanitha ithuĩ ni twahuragwo ni guthi kanitha na nigo baba ni ahonokire riu ni twahuragwo ni guthi kanitha tu kana kesa na riu undu uria wari wa muru muno ni kuona mami akihurwo kiu nigo kiangiaga muno riu ndona mami ni ahurwo ri ngaigua ruo mandamenya uria mutumia we yumitie in fact ona ndagimara ni ndoririe mami atiri mami ni uri wacoka kwanyu kaingatwo akinjira sa akinjuria ndamuria ngimwira maundu maria umiriirie ni maingi nie ndingiumiriria ndina gwitu nginya ngiuria brother ciake kai mami ari okamuka muingata makinjira sa ona matuire mamwiraga inuke riu uhoro wa gukura cukuru twathoma na mathina mau mothe na riu tugikinya handu riu nie ngikinya handu muci gutira ikareka ngiuka Nairobi riu kwaga guikareka ni kina babanyu ni atia kunywa ai gutira ikareka Saimo no igwana tuthoirwo guku ikugekwo tuhu na koguo ri muturire okirituha muno guthoma na mathina mau mothe wakeigua niguo na riu ni ndona mathina maya ndingikiriria ringi na riu ni ndambia kwiyuria ciuria tondu no ndiragimara ngiambia kwiyuria ciuria cia kundu guku gwitu ri niki gitumite mami amenwo guo niki gitumite ona ithuĩ tumenwo guo tondu he handu hakinyire ona kwi hindi itakariganirwo ndagerete ha mundu umwe nja kuu gwitu tondu ni twageraga njoguo uhoro wa gicagi na migunda na muiritu wake akoretwo arega cukuru koguo riu nie ri ni ndonire thogithi ciari cia white cia thukuru na ndona thogithi cire ngiuga atiriri uria gwitu thukuru no nginya uthie na thogithi na iratu tondu yari thukuru ya tauni-ini
na ngiuga thogithi ici nĩ ngũcioya ngahũre hĩndĩ ĩyo nĩ ũraciruta ndo-inĩ tondũ nĩ thogithi cikarĩte uta wiki no tondũ we ndũrabondi kũgũrĩrwo rĩ nĩ kũrĩa mũkũrĩa kana nĩ thogithi ũkũgũrĩrwo ngĩgucia thogithi ici ngĩthiĩ ngĩcihũra tondũ ithuĩ mũgũnda itũ wahutĩtie rũĩ rĩu mũndũ athiaga kũhũrĩra kĩndũ rũĩ cigĩthera na itihanaine patani ya thogithi ndĩhanaine no nĩ white mutumia ũcio rĩrĩa anyonire ngerete hau nja mũthenya ũmwe na icio thogithi anjĩtire akĩnjũria atĩrĩrĩ njĩtagwo Wanja gwitũ ingĩigua mũndũ anjĩta Wanja nĩmenyaga nĩ wa gwitũ akĩnjũria Wanja thogithi icio ũrarutire kũ ngĩmwĩra ndĩracirogotire gũkũ akĩnjĩra thogithi icio nĩ cia ng'ania wakwa ruta nĩguo nĩ ciatetwo ngĩruta Saimo acioire akĩrikania agĩikia ihiga thĩinĩ na akĩnyuguta ngĩonaga nĩ wĩiru kana nĩkĩ ti rũmena nĩ rũmena tondũ ona harĩ ũngĩ watwĩrire inyuĩ ona mwĩ nyamũ mũtibatiĩ gũikarania na andũ mũbatiĩ gũthiĩ mũtitũ mũikaranagie na nyamũ Ngai tondũ mũhana nyamũ rũmena rwa gũkĩra rĩu niĩ ngĩneneha rĩu ũguo nĩ ndĩkire cukuru ndambirie gũ flashback rĩu nginya hĩndĩ ũrakũra wĩmenete rĩu reke ngwĩre bahati ĩrĩa yarĩ ho Simon ĩno niĩ ndimenyaga nginya ũmũthĩ ũyũ niĩ hakwa Ngai anyũmbĩte atĩa tondũ niĩ ndionaga ũndũ mũnene hĩndĩ ĩyo atĩ wanjĩra ũguo ũndũ ũrĩa mũnene ndonaga nĩ mami kũhũrwo maya mangĩona ũngĩanjĩrire atĩa ona ũngĩanjĩrire atĩa ndionaga ũndũ mũnene na tondũ mami arĩ mũhoreri ithuĩ gũtirĩ mũndũ ũtatũrumaga tũtakĩrĩ na wa gũtũrĩria baba wanyu nĩ mũrebi mamu wanyu nĩ mũhoreri na ndendaga tũkũtũkũ rĩu ithuĩ niĩ hakwa kwaca nĩ ndoragĩria mami ndamenya nĩ wa mũruma rĩu nĩ niguonana nawe na nĩũrona ũrĩa njigana rĩu ndarĩ mũnini mũno hĩndĩ ĩyo na ndarĩ no rũme tondũ rĩu nĩ ndarakaraga mũno ngakũria atĩ ũragia mami kĩ onawe mũtumia twahũrire mũno na Ngai anjohere mwĩna ũ ndĩna my sister mũkũmũhũra mwambĩtie kũ tũkũmũhũra tondũ rĩu mami amwĩtĩire kĩbarũa mami arĩ mwega ma na andũ itũra rĩu nĩ moĩ nago mami arĩ mũtumia mwega mwega na he mutumia mukuru muno na ni ahurukire wanjitire ndikairitu kanini akija kairitu nie ndire ndona mundu hana wa Maina ageita maithori mutumia ucio anjeria tena ni mundu wa itura riu ndari ona mundu uhana wa Maina tondu mami ari mutumia mwega na nĩ njiguaga ũrugiari atĩ nĩ past tense nĩ ahurũkire ona ndietĩkagia atĩ ndigutire ndĩngetana mami rĩngĩ tiga rĩu ngĩhana rũgano ndĩmwe nĩ ndĩũragia gũtirĩ ndĩngetana mami rĩngĩ ũndũ ũcio nĩ mũritũ mũno na nĩwona ũrĩa arĩ mũtumia magegania atĩ ndakamwĩra baba wanyu nĩ mũru ona nĩ ithuĩ tũreyonera koguo nĩ kuga atĩ kĩrĩa ũhandaga harĩ mwana nĩkĩo kĩmeraga koro mami atwĩraga baba nĩ mũru na thaa ici ndingĩtindanĩra nake no rĩu rĩ nĩ nyonaga atĩrĩrĩ nĩ ahĩtagia no mwena ũyũ ũngĩ mami nĩ anjĩraga atĩrĩ nĩ thoguo koguo rĩu ũhoro ũcio ũgathiĩ ũhorohetio ũguo so rĩu rĩ nĩ twoka ũguo nĩ twarĩkia cukuru nĩ tũrathoma ũguo na mathĩna niĩ kwanja ngĩamba ngĩtiga cukuru nĩ ndamĩtiga high school ngĩthiĩ kũingĩra high school ngĩtigana nayo tondũ ndarigirwo tumanĩte thutha na my sister mami nĩ agũthomithia ũna athomithie angĩhota ngĩingĩra high school ngĩtigĩra cukuru form 2 ngiuga ndikũmĩthoma rĩngĩ na ngĩra mami ndathi Nairobi na nĩ ngũthomithia gaka gaitũ rĩu na ũguo nĩguo ndokire Nairobi na ngĩambia gũthomithia my sister ũyũ mũnini na mawĩra ma hapa kure niĩ nĩ ngerete nyeni gĩbanda-inĩ harĩa Huruma hetagwo namba 10 nĩ ngerete nyeni mũno na rĩu hĩndĩ ĩno yothe Simon nĩguo rĩu ndĩrarika Ngai nĩ wega ndoka Nairobi na rĩu nĩ ndĩragimara nĩ ndĩrarika Ngai nĩ wega ngĩũragia Ngai ciũria ngamũria mwathani gũkũ gwitũ kaĩ gũthiaga atĩa na kuma ngĩambia gũtuĩka mũndũ mũhoi mũno na ndaikaikara nĩguo nguonana na mũthuri wakwa o hau namba 10 ndĩ youth-inĩ nake youth koguo rĩu rĩ muonanĩra kanitha-inĩ tuonanĩra kanitha arĩ mukandahoreri ndĩarĩ maũndũ maingĩ na rĩu nĩ ũngĩanjogothire Simon reke ngwĩre njigue waria cia njohi kana ũnunge njohi hau ndingĩrũgama ona he andũ mekuonera rũgano rũrũ mamenye nĩkĩo ndekaga ũguo njigua bauga njohi kũigua njohi ĩkĩgwetwo handũ nĩ ũrĩa warĩ mũhonoku hĩndĩ ĩyo tigana na rĩu kũhonoka nĩ ũraigua kũrĩa nyumĩte ũnyui wa njohi ũrĩa wĩkuo na kũu baba nĩ marũaga othe na mabanga hau nĩ rĩu ndambirie ndĩ mũnene ũguo ngĩambia kũingũka maitho ngĩambia kuona ca ũndũ ndwarĩ wa kawaida nginya nĩ matemenganaga
ona woka kugirania mbara yo ugatemerwo ho thakame guitana thakame kwari kuru so riu ungiokire kunjira ati ni uranyenda njigwo kinunga njohi ndagutigaga hau ukiaria ngathie ukarigo ni atia wanjira so riu ndoka ndona mundu muhoreri kanitha-ini mundu akoretwo ina volume yake ya mbere ngiona haya ni muhoreri no muini ngiono na ndari na nyimbo ndandikite ibuku-ini rwimbo rwa mbere ndainire ndi class 8 riu ndaciandikite mabuku-ini uguo riu ndoka guo kanitha ngikora uyu ni muhoreri ona ndari na maundu maingi na ni wa kanitha na ti wa Murang'a to ndakiugite Murang'a ndikahika na ti wa Murang'a niguo ngimenya Ngai ni oka riu nake ogacagaca-ini yo ri nake agikiambia kunyenda okahora na ndiakimenyaga riu tugikienda noguo twendana ri tugikiambia guikarania twambia guikarania nie ni ndirikanaga tuikaraga murango gwitagwo murango kubwa mundu anaikara kau ni oi horo wa thimu kuguthwo gibeti ku ikaraga wi semba ko nginya wikare wi kana wigue indo ciaku ciathie riu ici ni maiyaga riu waigwa kindu kia gutha uthi mundu uga mbu ndehumbiraga nginya matu tondu mbu iyo iraugwo ikandirikania uria mamiugaga mbu tukora koguo riu yari trauma njoru muno na ngikiambia kuhoya muno ngiraga Ngai nie mwathani riu ndambia kumenya maundu ma gwitu tondu riu Simon Ngai ni aragia na ni aragia na iroto na nie ni njui Ngai anjaragiria na iroto tondu riu Ngai ambirie kunjariria na iroto kunyonia gwitu uria kuhana Simon ukonio nginya kihumo kianyu kihumo ukaumiriro ni guka wa baba wanyu na nduri wa ndwamukorire na ndumui agakumirira akanyumirira na uru muingi muno na ngona wothe uri ahana ngathinge ndainuka mucingera baba Ngai baba ndironire guka wanyu akanjuria ati guka utakimui ngamuhe ohoro ngamwira uri arahanaga ngamwira tanjira uri ahanaga akanjira hari arugirira ngamwira no gakorwo ni moguo ndirakwira nie ndaitaga maithori baba ndorire akinjira we ona ndiui we uriu Ngai tondu exactly uria kuhana nie kindu giothe kuri andu metagwo Mulindarago Simon na ne guga tondu ndi muhonoku kuri andu metagwo Mulindarago mundu ucio niwe wonaga uru wakwa ogiuka na riu nie ndi wakana gwitu ri nie Ngai atumite nyonage maundu mau niguo undu wothe ukihanika gwitu ona mami agiuka kurwara cancer guti undu itonire aya serious ndonire maundu mothe so riu muthenya riu nie ni ndambia kuona andu agwitu atene ari itakorire na riu Ngai akiambia kunguuriria maundu Simon ngiambia kurwaga na nyoka nyoka nene muno ona thaici ndingiona nyamu ici cietagwo natijio cia wild animals ndingiona ndikone nyoka tondu ndona niguo ya ndingimiona tondu ndaruire na nyoka yo for 2 good years ndiakomaga ndathiaga kuhinga maitho guo ngamiona ndahinga maitho na ndire toro tukwambia bara nayo hau na nyoka ino ni nene riu ndambire ngamiona gwitu nona kure iguru gwitagwo Mambarita kure iguru ngamiona thiururukite na oru muingi muno andu othe makora ngatigwo ndimiroreire thiku cia mbere ngiamba kuona uguo thiku ici ngiambia kuona riu ni ndambia kurwa nayo nie ndirora riu ndirarwa nayo na ni undu wari na guoya muno to ni ndera muthuri wakwa ngithi gukoma ngamwira Ngai nie manduhoere nduhoere ndikaote na nyoka iria waku ndaramaka ni aramaka riu ni nyambirie kumuhe story cia gwitu na riu ni nyambirie nginya kumwira nona ni ambire amenya ati baba ni ahuraga mami tondu ni ndina fear ya mbu na ki ni nyambirie riu ndina trauma ya mbu na ni ona nguma kona ndeko njondo wiho no riu ndacokire ngigia no rume thutha-ini ngiuga atiriri ndingikunjora mami ekunjaga ni ngukua riu nona yani mwakinya handu ringi no amya kwirwe muguthukanagira ukona ndamaka imakari uru muno koguo riu ni ndambitie kumuhe ka history ga gwitu in fact niwe watumire ngenda baba muthuri wakwa tondu weri areretwo ni single mother mamu wa baba wakuire munini riu riria anjuririe atiriri na niki utendaga ndeto cia baba nyu tondu ngiguire ngiuga ndirenda kuurira baba thimu ndaugaga mami riu ngimuhe rugano rwa gwitu akinjira Ngai
kabata we na baba wanyu ona akorwo ari mũru gũkĩra niĩ na rĩ korwo witũ ho ona mũru ngĩigua ndũ cio anjokia na thĩ ngĩambia rĩu ngĩambia kwĩra Ngai ndeithia nyambie rĩu kweheria maũndũ mau ndĩmacokie thutha nyambie kwenda baba rĩngĩ. Okay. Kogwo rĩu nĩndamũhete rũgano rwa gwitũ nĩndambirie kũmũhe pole pole na ngĩambia rĩu ngambia kũmwĩra Ngai niĩ hoera ndikone nyoka ĩrĩa ona hoe ngĩhinga maitho ũguo ndambagia mbara nayo mĩaka 2. What? Ndarũire na nyoka ĩyo Saimo na hĩndĩ ĩyo ndĩrarũa nayo Ngai arathia kĩnjonagia maũndũ ngĩambia kuona mutumia wokire gwitũ muciĩ agĩtua nĩ mũrwaru na tondũ mami arĩ mwega ndĩrona kĩroto-inĩ ndaramũingata akĩmũkuhĩrĩria rĩu ngeraga mami ndũkamũkuhĩrĩrie tondũ mutumia ndĩrona ahithĩte kahiũ na thũgũkũ thutha ũguo no nake mami kĩroto-inĩ no ndĩrona na ngoro njega akamũkuhĩrĩria akĩmũtheca kahiũ ka mũgongo ngĩona kahiũ kaumanĩra na gũkũ mbere. Ngai na nĩ mũndũ ũramenya rĩu nĩ mũndũ nĩwe ndĩrarũa nake nyoka rĩu ngĩmenya ngiuga kĩroto-inĩ Ngai mami nĩ akua niĩ Saimo ndambia gũthiĩ Heavens Gate hau na hau. Okay. Ngĩambia gũthiaga rĩu Heavens Gate mahoya ngĩambia kũhoya Ngai ngĩra Ngai mwathani ndũkareke hĩndĩ ĩyo ndathiaga Katoroni ngĩra Ngai ndũkareke maũndũ moru mahanĩke gwitũ ngĩambia kũhoya rĩu ndĩrarũa na mambo spiritual na reke njĩre andũ mũtũrĩre nĩ spiritual mũno gũkĩra ũrĩa andũ monaga nĩguo tondũ maũndũ mambaga makahanĩkĩra spiritually amu magĩcoka kũhanĩka gũkũ physically kogwo ũndũ ũrĩa wothe wonaga na nĩ nyonaga Pastor Sam haha nĩ ameraga atĩ maũndũ marĩa mothe muonaga iroto-inĩ ndũkanahũthie tondũ niyo nĩyo raifu ĩrĩa ngereire na nĩkĩo ndĩroka gũconfirm atĩ maũndũ mau nĩ mekuona nĩ mama kũrĩa andũ maugaga gũtirĩ ũrogi andũ maugaga ũrogi wĩkuo na warega kũhoya ona ũhoi wa ngoma wĩkuo warega kũhoya mũtũrĩre waku hatĩka-inĩ na kogwo rĩu ngĩtũra ndũaga na nyoka ĩno mĩaka 2. Okay. Mĩaka 2 nũramĩona kĩrĩ ũguo oi Saimo nũona harĩa ndĩratigĩire mbara nayo ira ndĩrathi nayo na mbere ũmũthĩ tutirambia mbara upia oko ndĩramĩtigĩte ĩkĩremwo nĩ gũkĩra ũguo ngakora no ũguo rĩu no kũrũa tũrarũa kogwo rĩu tũkĩrũa na rĩu kĩroto-inĩ ngĩambia kuonaga pastor wa gwitũ gĩcagi ũrĩa ũnderete kĩroho na etagwo Pastor Michael Kimani ngĩona rĩu ngonaga tarĩ connection ya Ngai ta Ngai arenda nyitane na pastor ũrĩa wa gwitũ tondũ rĩu ndambirie kuonaga ngĩrũa na nyoka ngona ngĩoya thimũ ngĩmũhũrĩra kogwo rĩu ngĩmũhũrĩra physically rĩu ngĩmũhũrĩra ndiamũhete rũgano ngĩmũhe rũgano akĩnjĩra nĩ ekũndeithia tũhoe kogwo tũkĩambia kũhoya nake biũ na finally ngĩona nyoka ĩrĩa nĩ ndamĩũraga na nĩ waigua nĩ after 2 years ngĩona nyoka ĩrĩa nĩ ndamĩũraga no ndamĩũraga rĩ mũthenya ũyũ ũngĩ rĩ ndonire kĩroto-inĩ mutumia ũrĩa ndĩrakwĩra ndonete atheca mami na kahiũ rĩ nĩwe nyoka ĩrĩa ndĩrarũaga nayo na ihinda rĩrĩ rĩothe rĩ nĩ ndĩrahũrĩra mami thimũ ngamwĩra nĩ ndĩrarota na ngahũrĩra baba thimũ ngamwĩra atĩ mũtikareke mũtumia ũcio akinye kũu gwitũ mũciĩ na ngamera biũ mũtikareke na ngamera gĩtũmi tondũ nĩ andũ ahonoku nĩ maranyita ũrĩa ndĩrauga ngĩmera mũtikareke oke tondũ mũndũ ũyũ aremwo nĩ gũtũkinyĩra spiritually ekũgeria physically rĩu na kogwo nĩ okire physically na rĩu hau thutha hanini ngĩona nĩ ndamũraga na ngĩona nĩ akua na kĩroto-inĩ ngĩona atĩ anjĩra atĩrĩrĩ wanja nĩ ni woraga na akĩhinga maitho agĩkua na mũndũ ũcio atũire amenete kuma rĩrĩa ndaciarirwo na ngĩmenya kogwo rĩu ndokire kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩo mami athũirwo na nĩkĩo tũthũirwo tondũ maũthamaki merĩ matingĩikarania Saimo maũthamaki merĩ yeni nĩ andũ a gwitũ aya marathiũrũrũkaga nyũmba tũrĩ anini rĩ no aya maũthamaki merĩ matingĩikarania nĩguo ndokire kũmenya ũyũ wa ngoma na wa Ngai ndũngĩikarania na kogwo nĩkĩo mami atarendwo kũ na nĩkĩo na ithuĩ tũtarendwo kũu tondũ na ithuĩ niĩ rĩu ndigagwo kana nĩ agĩthiaga akerwo atĩ kairĩtu kau nĩko gagathingithia maũndũ maya manyu nĩkĩo athũire ũguo athũrĩte mũno with passion ona nĩ ndonaga kũngeka tũhũ ona mũthĩ nĩ hoyaga mũno na ngera Ngai ndakareke irumi cia tondũ nĩ ugaga kĩrumi gĩotũrĩka gĩtikanyita mũndũ ndakanareke
irumiria mutumia ucio andigagira ikanyita tondu ndandigagira ndimwikite undu no kumena mundu o uguo na koguo ngiona ni ndamuraga na ikaikara agiuka gwitu physically riu na niwe ndagiritia baba to ni ndonete agiuka physically akiyugithia ni murwaru na ndangihota kuinuka gwake akirara Nduthura wakuona no amuraga akirara no ni ndamenyaga onake ni amenyaga ati ni turarua tondu nuona ni aremo riu ni gutukinyira tondu bare eno yathira ni ndona ni ndamuraga ri riu yana gatari real life ona korwo ni ati ndirarua nake hiroto-ini yana gatari real life tondu riri ndona ni ndamuraga ni ndetire pastor ngimwira ni ngwenda tuthie gwitu turute igongona na hindi turathi kuruta igongona ri ni okire gwitu physically ni ekire uria ekire tondu kieka ena indo atigire nona ni aremo spiritually ni aremwo tondu ni ndimhurite bara nene muno na ni ndirerutira magongona ni ndirarumirira muno maundu ma Ngai koguo okire physically gwitu akirarithia akiuga ni murwaru na tondu ni wa family mami matirenda kumuingata na ni ndamahete ohoro mamu no amahete ohoro ni ndamahete koguo ni mareka arare agika uria ekire na yari nature yake kuma tene tondu mami ni acokire kuhe history nene muno itekumiaria haha ya kou ni ahete kota hagikiuga ndungihota kuga ringi ni auntie kana ni cucu kana no ndingimauga no ni mekwimenya so ri history ni nene muno mami aheire thutha ucio ndambia gukinyira maundu wega akihe history akinjira mundu uyu angiatigire amenya urieka ni kuroraga thiku ta ithatu nigetha agakora maundu mekikite tondu na mwana uria witu uiguire ngikwira ni akuire ri mwana ucio ndakuire gikuo kia Ngai hari ona kiundu kia hanikire hau nigetha mwana ucio akue tondu yari either mami akue kana mwana uyu tondu mwana uyu atuitwo mundu wa family iyo na mundu ucio watuirwo ri akiuga okorwo ni ndatuo ri ni thie njikio matuma-ini na ngikigwa ndeto anga kwa indo ciagirirwo muci na kamwana gaitu kari kanini gakimuma thutha gakiona hari agiikio na mwana ucio akuire uguo ndacokera hau tondu na nyito uria wauga ndauga atiriri mwana uyu ri he mundu uria atuitwo no ucio watuitwo ritwa riu ri uria ungitiara mwana umwite fulani mundu ucio igwa niwe watuo ri augire okorwo ni ndatuo ni thie ndeo njikio matuma-ini nduramenya nduma kuria ciakuraga kuria kianda-ini riu auga aikio matuma-ini ri ngiigua kwi kindu kiagirirwo gwitu mucie ni mutumia uyu ndirarua nake agira ari na nia athire agiikia nduma-ini iria cierirwo mwana ucio ikioha kindu itumbe ni itumbe agirire nikiitio nduma-ini iria cierirwo na mwana ucio agikua guo ni ari either mami akue kana mwana akue tondu na mami agikua ni nyoka moragire mwana agikua ni nyoka moragire muci na baba mamu wanyu makiuraga nyoka na baba na nyoka yo umaga mami thutha Ngai na njuri atiriri itumbe riri rikio ni ria nguku kana ni ria ki ni ria nguku riu ritiagikio haria herirwo ni njikio hau ai na mundu o ucio ri kwihindi ndirikanaga augire turi anini na ndukaneke mwana uru ni akaririkana nginya agakua mundu ucio kwihindi augire okire gwitu ndi uria mekanite na baba urefi-ini agiuka akiuga irungu ndakwira inyue murimeaga tumai nui kumia tumai ni ndu kurio ni thina Ngai kurio ni thina wega proper nake Ngai no saimo umuthi unyonaga ciugo icio maugire tari o ciacokereire tondu umuthi uyu ithuiri ona ningiana kuhutanie nie ndire muhutu no thaa icio ngimarora ni maithori ungiita Ngai ni uria mahana Ngai kuma ciana ciao na ni ndamerite kwi muthenya manyitithitio othe magitwarwo borithi na ningio ngimenya ni ndagia kanya kega no amanyitithia manyitithitio ni mundu mwe wa kuu family-ini akimaigirira kigenyo uyu ndwaga nake nyoka niwe wamanyitithirie tondu reki ngwire Saimo murogi ndahurukaga nginya ageka uru kaborage mwana wake no atekite uru ndangihuruka koguo riria onire ni aremo ni gutukinyira spiritually tondu hakinyire handu ngira pastor tuiturute igongona muci hindi yo mami ni arwarire no igwe wekire maundu nora
ngira pastor atiriri ukai tukaruta igongona muci tondu mami ahuritwo mbica cia mahindi gutire murimu uroneka na ni mugongo ramutura fiu na aratwaro thibitari gutire atwaro mbica cia mahindi gutire Ngai yake ndirikania uria ndonete athecetwo na kahiu akinjira kiundu kiu nikio giki na mwarega kuhoya mamwanyu niegukua riu nie ndainukire mucie ngira pastor oke tukiruta igongona pastor wa gwitu gicagi na andu matige mitugo eno ya kururaga tunyumba ati mundu ni muhunjio mwirage uka tuthi gwitu ukahoere tiri we andu matige mitugo eyo ti andu othe maugaga mwathani agocwo mama thago thamaki wa Ngai very true na koguo riu pastor wa gicagi niwe ndoi wega ni ndamenyaga u ndanginde ni mundu njui kuma tene ngimwira tukaruta igongona gwitu na tukithi tukiruta igongona na tugitigithukania na tukiuga matigatona spiritual ringi tugitigithukania na kuma hindi yo nie ndiarotire na nyoke ringi kana ki kiria Ngai ekaga nguuragiria riu maundu maria marenda kuhanika koguo riu ri twaruta igongona riu ri mami ahonirie ogwo Saimo wiki iyo mundu tarathiaga akiambia guthie akihona na akiona completely twaikaikara ngiona tufuri mugwanja tufuri gwitu ngikora nake menjete magathithina no thithino maratinia ni kiroto-ini ini riu ngiyuria atiri tufuri tutu mugwanja ngimera niki mureka guku mutiumire Ngai makinjira nduramenya tufuri tu ni twanyu turenja ngimera guku utie mundu urakwa makinjira ko to imwe mwanyu ni akuire na riu ni inywe tutigitie onaga ka muico akiri gaku ngimaingata ngimera umira igutire mundu urakua niguo Saimo ndaikara ri mami akiambia kurwara ogwo taitheru anga ndarameria irio tukiambia gutumwo mbica ni athi Murang'a General Hospital ni athondeko guti undu urahanika akihurirwo mbica Murang'a guti kindu kironeka tugitumwo riu guku Thika tukahurwo mbica na riu hau nio ndambia rugendo rwakwa na mami na ni njugaga angikorwo mwaka ucio ndiakuire na murogi ni athie kiorogi wake ruwi to ndigagikua ngakua ni Ngai kwenda nima tondu mwaka ucio niguo ndagereire maundu ningi maritu mwaka wa 2022 ndagereire maundu maritu gukira maria ndonete mbere yo tondu niki guguthi na mbere tondu riu mami ri mami ni ambia kurwara na ni serious riu to ni ambia guito ni irio itirameruka irio itirameruka mbica ni irahura guti kindu kironeka tugitumwo Thika twatumwo Thika thibitari akahurwo mbica ri akihurwo mbica akioneke na uimbo ena tumor makiuga riu tumor eno ri no ikirwo atia no ithimirwo yoneke niki nie kuma ndaigwa ni tumor ndambirie kurerera hau Saimo maithori mahiu to riu ni ndambirie ku imagine niki kiu na ngiambia kugia na guoya ngiuria tumor ya makuki ngigia na guoya muingi muno na ngiambia kuria Ngai ciuria no muthenya ucio twerirwo ni tumor ndambia kuria Ngai ciuria Ngai ambirie kuhariria mami ndegutura na ni ngigia na bara nake ngimwira gutingithi uguo na ngirwa na Ngai Saimo na nginya ngitiga mahoya to ni ndarakara riu na maundu magigithi uguo na ni ndirikanaga ndauma mbica yo ya tumor na ngicoka athimwo Kanyama muthenya ucio niguo ngari itu yairwo mwinao na muthuri wakwa Ngai ngari ikiywo no na yairwo ku ona ni turamenya no waiya ngari handu ya tuireraga parking to ndatwaraga ciana thukuru na ngacigira koguo ndiendaga ngari ingi kundigiriria kiroko yairwo parking na hena ngari nyingi ni nja wa apartment Ngai na niyo yairwo na ngari ona ndianinite miaka 2 athia kunina miaka 2 ihinda riri mami arwara nayo ikiywo koguo riu ngigia na pressure maita meri na hau niyo muturire wa ndituheire makiria tondu ngari no niyo ingirakua mami nayo ngamutwara thibitari na riu ni yaiywo na mami nake ni ambia rugendo ni ambia kuhinyiririka na ni mugucoka kumiona ironwo ku Ngai riu rugendo ni riri murathi thibitari mugacoka borithi mugathi thibitari mugacoka borithi yacokire kuriho ni insurance ngari yo ni yaceirwo muno nginya ni akarango mtandaoni yaiywo na ni ndakimucokeria ngatho na aria angi maceire niguo na riu mami ambia kurwarira hau Saimo twambia thabari yake yu nie nginyaga hau roiro bypass ngethiri muko
tondu ndaturaga njira iyo na mami nĩ aroneka tiuma rĩu nĩ imenyekire rĩu nĩ athimwo kanyama karĩa na kero nĩ cancer na stage 2 cancer no stage 2 na nĩ yarehe thĩna mũno na rĩu ithuĩ nĩ twambia gũtukanĩrwo tondũ nĩ tũĩ cancer yagwetwo nĩ kĩu na niĩ ngĩambia kũhoya mami akĩambia kwĩhĩrwo akĩhĩrwo nginya akĩambia gũkomaga KU rĩu Saimo ikoma rĩa KU thibitarĩ ĩyo nĩ ĩrĩ goro ikoma rĩmwe ũguo ũraigua mwero ngiri 74 akomete thikũ cigana ũna hau maica makĩritũha indo tũkĩendia mũciĩ tũkĩendia kila kitu ng'ombe twatigĩtie rĩu mũgũnda na maya mothe magĩthi na mbere KU mami agĩthondekwo mwĩ gĩtanda-inĩ ũkaigua thimũ yahũrwo ona twakora nyũmba AGA indo nĩ njie ciothe kũrĩa gĩcagi ĩni no waiya to acio andũ hau to acio a family no maraiya aziu ciana ciao nĩ cianenehire na ciena thĩna mekwaga gũbunja kwa nyuma iye nĩkĩra matirĩ na tha na inyuĩ makaingĩra nyũmba makaiya ũkaigua mami auga atĩrĩ Ngai rĩu nĩ wona mũrimũ nĩ mũru korwo ndĩ mũci matingĩiya tondũ nĩ akinyire andũ agĩka operation nĩgetha aheagwo irio thĩe tondũ rĩu ndangĩhota kũmeria kĩndũ nĩ mũhinganu tiuma ĩrĩa nĩ yambatire na nĩ ndakinyire andũ ngĩũria ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ tiuma ĩno ndĩngĩrutwo akĩnjĩra ca tondũ ĩnyitĩte mahũri na ĩkanyita liver nĩ nyitĩte ini mwena ũmwe na ĩkanyita mahũri ma mwena ũmwe koguo ndĩngĩarutirwo na rĩu ĩyo nĩyo thabarĩ ĩrĩa yarĩ na ruo mũno makĩria tondũ ndirĩ ndona mami mũrwaru na nĩ njũĩ mami akoretwo gĩtugĩ mũno harĩ ithuĩ koguo rĩu ngĩambia kũnyitagwo nĩ ruo mũno ngĩambia kũhoyaga Ngai na ruo tondũ nĩ ndagĩire nginya depression Saimo pressure yakwa yambataga ndĩ thibitarĩ ngaga kuona kĩndũ ngera Ngai wanjũraga Ngai ũmenye mami ndarĩ na mũndũ wa kũmũrora tondũ hĩndĩ ĩyo rĩ rĩu nawe nĩ ũrona maũndũ nĩ maritũhire biũ nĩ kũritũ tondũ rĩ Saimo tiga niĩ rĩ na my sister ũyũ mũnini rĩ my sister ũrĩa mũnene nake arĩ na mathĩna make na arĩ o Eldoret kũraihu rĩ nake my brother ũmwe ndioingĩrĩtwo nĩ ngoma ĩrĩkũ ndendaga ũhoro witũ rĩ wahana toramũgiagiaga kũ-block na gakũhoreria thimũ na nĩwe mũkũrũ gũgũkĩra ũgwĩka atĩa nĩ rĩu no korwo nĩ mũgikĩrio nginya roho wa separation reke ngwĩre kwarĩ kũritũ mũno tondũ rĩu mami nĩ arwara indo nĩ iraiywo mbeca indo ciothe nĩ mwendirie gũtirĩ ũndũ niĩ ndonaga wĩ wa bata na gũtirĩ mũndũ ndonaga akĩni understand na nĩ ndirikanaga mũthenya ũmwe nĩ ndonire gũtirĩ mũndũ ranielewa ndatumire thabarĩ ya gũthiĩ Heavens Gate na ndiathiĩte kuo rĩngĩ ndakinyire kũu ũtukũ ngira Ngai Mwathani okorwo nĩ wethagwo kuoneka ngwenda gũkuona ũmũthĩ na ndaga gũkuona nĩ ngũmenya mami nĩ gũtũhenia tũhenirie atĩ kwĩ Ngai rĩu ngĩaga kuona marĩa twĩkĩirwo nĩ Ngai ngĩambia kuona maihinda rĩrĩ na koguo ngĩthĩnĩka mũno na ngĩrĩa thĩna tondũ nĩ ndacokire gĩcagi ndoragĩre mami kuo nĩ mwĩke ma operation nĩ mũgũthi thibitarĩ rũgendo rũu rũkĩritũha na ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ mũno nĩ kuona mami agĩkua o mũthenya ũkahora na ndingĩhota kũmũteithia ũndũ ũcio nĩguo warĩ mũritũ tondũ ndarĩrĩte ngaga maithori nona ruo rwa mũtumia akĩgĩa mwana ndarĩ na ruo rũu tondũ ndionaga maithori ndionaga ona mami ndendaga ndĩre akĩonaga koguo rĩu mami tũngĩaririe nake ũguo ndehũgũraga ũguo ngathiĩ ngĩitaga maithori no ngĩaria nake ndingĩrĩra ndakone ndagakue ngoro tondũ ũndũ ũrĩa warĩ mũritũ Saimo piũ ona mami agĩũka gũkua nĩ ndonire maitho-inĩ make eyũragia atĩrĩrĩ rĩu tondũ ndagĩkua tondũ nĩ akinya andũ ndaraharia niĩ twaragia nake na maitho communication ya mwana na nyina ngamenya ũrĩa arenda koguo nĩ ndamũroraga ngona maitho make mena kĩeha gĩa kwĩyũria atĩ ciana ici ndatigĩra ũ onako tũrĩ agima nĩ ararigwo tũtigĩra ũ tondũ nĩ oĩ kũrĩa ahikĩte nĩ andũ matarĩ na bata na inyuĩ na all this time gũtirĩ mũndũ ratindanĩra na inyuĩ na rĩu hĩndĩ ĩno baba wanyu nake baba arĩ oho mbica-inĩ baba nĩ aroka tũkamũtwara thibitarĩ rĩrĩa arahota rĩrĩa araremwo tũkamwĩra ndagoke haya no family ĩno yao gũtirĩ handũ maingĩrĩire na hau nĩo ndamenyeire kweri andũ nĩ nyamũ
tondu ona mundu angikorwo ni ati agwikire ngwiciria hindi yo hatikaini muno Simon niguo fatie ku at least ona ndukamuhe kindu umuonie tu ni uramwendera wega family yo yatutiganeirie ni kiyeheria undu ati nona nginya mibango ya mathiko utie mundu ari hau nona nginya guthikwo matiokire mathiko Ngai na mumwanyo guthikwo ku no muthenya umwe mokire mucii na ni ndimetaga monitoring spirit tondu riri nona hindi na mami murwaru wega niguo ndio ka moga kurora uria hana niguo mokire mucii magiuka mucii magitua ni tukumenya ona maina ni guthondekwo kuma muthenya ucio ndiamonire ringi nginya mathiko na hindi muracambio Ngai mukerwo atia twacambitio nginya maugaga ni egukua takuite no nducio wandurire Simon ndoragia Ngai wakinyaniria meririria matho citu niki andu aya nio maronaga tukihurwo ni guthie kanitha andu aya matigwitigirite niki giatuma ureke andu aya makenerere kugwa gwitu ngeyuria ati Ngai warora itura igima wonore cancer muci uyu wituma yani undu ucio ni wandituheire muno andu ni ta murimu wa guikirio nie reke ngwire Simon ndahoire Ngai ngimuria ati mwathani murimu wake ko ni wa guikirio githi nduri na hinya wa kumuhonia gicoka riu ri gitiga bara na Ngai tondu riri Ngai acokire gutuma kana ka my cousin kahurire thimu anti wacha vita na Mungu amesema ni mapenzi yake ngirigo atiriri mapenzi ma Ngai mari kuriu akirware mami nginya gukua Simon wari undu murito andu acio magitutiganiria magitucambia ni ndirikana tondu ndainukire muci guikaria mami tondu riu neo ni ingimunasi ni ndirabundithio ria ingimwika thibitari no ya KU ndainuka muci guthie nduka oguo gicoka urakora atumia no mwene wa muci arugamite atumia mere rugano rwa kwanyu ni gukwara kuo cio muthenya umwe ndamuririe atiriri we kai mwiri waku wakito na ihiga ati ndukarwara okue na wina ciana no gacoka kari oguo mutumia ucio ari na rumena runene ona ruaga nake riu ungiwa wako mucie ati nginya mundu uyu ni ararugamia andu makima macaka ya kwanyu ameraga we uraugire kwanyu gutigokwo ati ni mwihotete oru mukiru na koguo ri mami ni arathondeko KU na maundu ni mandituhira muno tondu ni akinyire handu ni uhoro wa cancer mbeca na ithirire nie muthuri wakwa ni ngumucokeria ngatho na muthuri wa my sister matu supportire Simon nginya ukona mundu ucio irake ni ukugwa ngiria bahati ingi ngihika kundu kwina mathaini rumwega mutumia ucio kaga gwakwa gaikara nginya mieri iri tukirora mami kai tondu mundu athamira gwaku ona ni araria riu ona ndararia ni kuhiuhire biu niguo koguo riu gugikinya handu ati mami ni ahotwo na tugikoma KU tondu Murang'a ni maregire kumuoya ni uri ahana tondu ni mwikire baibu guku cia irio ni ageire mirimu ingi arthritis ni munyitire sukari ciothe ni itukanire ni aheiro ni aibire nginya riu ndaretwara ni kuhiuhire biu ni Simon ngeigua riu onani Ngai nginya ngiuria Ngai ma uroraga mami ndiroreire uramuraga ndambirie haro na Ngai na Simon ndiendaga guthi na hau thutha wa nyumba tondu ndathiaga ngona hema o ndathiururuka na hau ngona hema ndathiururuka ngimenya Ngai mami no egukua no muthenya ngehe inya ngauga githi Ngai ndaringaga kiama tokoni ekuringata kiria kia Jona no noguo ndauga rucio agokire mwihire mami akinyire handu akomaga na Bible haha ona utheri agakwira tahumburia nyone utheri wa thi Ngai ni areka nyone utheri wa thi humburia no riria akinyire ati ndekwaria ndaroraga ruo maitho-ini make no ndu ucio niguo nginya umuthu ndiurio kauma meciria-ini ndaroraga ruo ruria na ruo maitho-ini make ararigo riu ndakua ndatigaya nau no reke ngwire undu uria ngocagira Ngai ruo-ini ruu ruothe ni ati Ngai ndatutiganirie ati okorwo ni biru KU no igwa ni arakoma kiumaga mbeca itiagaga ni ndio kuria cioimaga Simon eka bagi ndakuaga ona ndiendaga gukona ndaturagia gakeki hau thiini ndathi wodi ndathambia mami akanjira atiriri no menya umuthi ndirenda kurara guku ndendaga thibitari ngamwira ona noguo mami ngamuthambia ngatiga ndamwira ndathi gukiria biru ndi mbeca hindi o ringi ndina 10,000 arata akwa ni mageririe haria mangihota
tondu mundu wa guteithia ria mbere ria keri ria gatatu ucio ni murata na ngiono nao ni manoga na ndikimatuagira nie kuri andu makuire nani ta muire twetagwo Nancy Ngige kuri andu makuire nani handu hakinyire ati family ino ya muthuri ni ya kunyitirira fiu family ino enge ya my sister ni ya tunyitirira fiu no riu ni kwarema ngikinya handu ngithinika muno ngirigo riu gwika atia ndaumaga ndonaga keki karia njikirie haha riu haha hambagia gutura ndagite nginya Alsace ndathie kwa discharge summary kurora mbeca iria nyandikiirwo haha hambagia gutura to ndire Simon ndakombaga credit nginya magana mau hurire mundu ndikipu busy to ndirenda gwiciria uria kurathie na hindi yo ndonaga thimu ya mundu na haha ni ngwira andu arata ari okorago nao o mundu mucuria hari agireire ndukanetikire mundu atuike thu yaku tondu atuika thu yaku riria ugakorwo thina-ini ni akona gitumi gia kuga ndeguguteithia niguo no agagutuika thu yaku wi thina-ini agagwethagira mahitia kaga akauga atiriri mundu uyu ri ai nie onakorwo ni ndamwikirie ona ri ndari anjikondu muru koguo ni ekoya matano make agutumire no watuika ati urihitanagia na andu kameta ngomo thio-ini kana ukiugaga nie no kwanza ndiendaga ndeto cia andu ndukanaugire guo mbere ya andu ni ukona thina tondu ukona thina riria ugakorwo ni thina na andu ni mandeithirie muno makindeithia ngikinya andu ngiono nao ni maremwo ni gwathema ni kwarema riu ndarumaga gakeki karia Alsace ihorere okay na riu maisa makirituha riu biru igucukumire nduri thayo nie Simon ndakeingiraga ngari ndaigwa mundu nonora muriganagia na mundu ngari ni agakwira atiriri maisa marituhite ma ndambagia kumuheruga no witikie ndari na depression ndambagia kumwira riu we marituhite na nie mami ena cancer EKU ngari yakwa ni yairwo thiaga macira borithi ndari na depression na kiu nikio giatumire ndikaguruke to ni ngiagurukire ni ndeyarageria town ndewika ngeyariria na hinya ngacoka ngehugura ngari ona hinya ngauga ati ngai he mundu waigua ni wona kuu tondu ni ta kuguruka riu ri mami ni akihirwa gikinya andu ndakaria na he mundu ndirenda gucokeria ngatho witagwo Nancy wakoragwo kiu KU okay ngai rimwe ni atumaga muraika tondu Nancy ucio ni wa gwitu ni wa murimo uria okay muiritu ucio Simon tondu kwiri ndakomire KU thiko ithatu itari ndethamba mwiri nigetha mami oke gukua niwe wanjitaga na hau akahe irio cia mandagitari akanjira handu horarire oko nindu ni irarika na nginya ndirakoma to no ndirithi kugarura mami na ni ndirikanaga ni ndathinikire muno nginya my brother iniro wetagwo Ayubu Ngai amurathime anyitire itemi nene muno tondu muthenya umwe nderirwo mami ni abatie kuma ndiari na mbeca na biru yoka ngiri 75 ndoire kibeti ugo ngira muthuri wakwa riu reke nyume na ndiwe kuria ndathie kuruta mbeca ndathire nduka-ini ha my sister tukiririra ho thinacara ndari hau hake cia kiroko twariraga na hindi ndauma njugite ndirainuka na mami ndirakwira mucio okoro ti my brother iniro watuteithirie hau Ngai agituma muraika ndio uria kungiathire na koguo undu uria Ngai ekire wa magegania na no nyende kwira thu icio iconoke haria iri mami ndari ahingiro thibitari ate biru ni yarema Ngai ni atemaga njira o irie kugerera biru ikoneka mami akauma na riu mami akihirwo ni aregwo Murang'a na ni manjira ndimurehe KU tondu nao ni mona uria hana hindi o niguo ndokire ngikoma KU thiko ithatu ndiethambaga ndanamugurukiwe ndirethamba hakiri ciakwa itire hamwe maundu oko marituire manyitanire ngira Ngai riu Ngai korenda atia urenda guturaga ithuothe mwathani ndugiteithie tu riu ndakinyira ndungirigo riu mai ni kuga hone kana kuga ate tondu ruo ni rumwiheire na he mbica itari ndahota gutharia tondu muthenya ucio nigetha kweta rucio ri ona ndiakomaga nie ni kumugarura tondu riu ndiramuoha diaper ndina wira muritui ndiramuoha diaper na nimenya kuri kuma na diaper cia andu agima cie goro muno umuohe diaper ni aremereirwo guti undu angiikira niwe omuhure mwiri umuthambia yani nie ndageire bisa njuru kiongo tondu ahinjaga muthenya kansa niri ngome nyuaga mundu
ahĩnjaga o mũthenya ngona o mũthenya nĩ ahĩnja na nĩ anjĩraga akanjĩra nawe reke hone ngarĩa ma rĩu kĩrĩa kĩanduraga nĩ rĩrĩ njiguaga cancer ndĩhonaga na rauga hona nĩ akarĩa na rĩu nĩ ndagĩte trust na Ngai niĩ ngona rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ koguo rĩ gũkĩritũha ngĩgĩa na meciria maingĩ ona mũndũ oka kuonera mami mũci nĩ onaga ũyũ ndarĩ sawa ona we mũtumia waugire mũirĩtu ũcio nĩwe ũrarora mamu wao nĩ arĩrio mũno akĩonire kĩongo gĩtirĩ hamwe so rĩrĩa mami eheirwo rĩu hĩndĩ ĩyo twĩke iu nĩ ndirikanaga ũtukũ ũcio ndagĩtarĩ akĩnjĩra nĩ tũkũmũthima sorry he handũ ndiganĩirwo no reke tu njoke thutha mami ehirwo mũno rĩrĩa onire nĩ egũkua na akĩona ona akĩregaga tondũ mami nĩ ndonaga ndangĩtĩkĩra nĩ egũkua atũtige ngwĩcia ndarĩ na thĩna na gũkua thĩna warĩ akua tũtige nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ mũkũndwara kwa ng'ang'a ngahoerwo Maina Ng'ang'a na rĩu rĩ mwanake ũmwe witũ nĩ mũhunjia na ahunjagia na neno amũhũrĩire thimũ akĩmwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũkũndwara kwa ng'ang'a ngahoerwo mwanake ũcio witũ amwĩrire atĩrĩrĩ ũnjĩre nĩkĩ kĩu Simon brother yaku teithio nĩ airĩtu acio aku your brother yes okay na nĩ mũndũ ũtakoragwo kũraihu na mũciĩ no igua raugire na nĩ yes na ngĩmwarĩria mũno ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma na thabarĩ ĩno mami mũrwaru we ti concerned mũno ndarĩ na maũndũ mau nĩ inyuĩ mwĩ kũu na ngĩmũria nĩkĩ gĩatũma wĩke mami ũguo rĩrĩa aragũbatara mũno na mami ndarĩ mwana athũrĩte ona ũngĩamwĩrire ng'ania nĩ arahĩtia akwĩraga no wanyuni mami atũraga ũguo na koguo rĩ niĩ ngĩra my sister ũyũ mũkũrũ atĩ handũ hatũkembũrĩmu rĩ atĩ kwĩna ũndũ tũtekire no ko nĩ angĩahonire rĩ tũmũtware kũu arau itarĩ ndathiĩ niĩ deliverance icio ciĩkagwo Simon ndarĩ mũhũre makobi maigana ona kũu worio kĩwe na ndũkĩrĩ mũrwaru nĩ ngoma ũrero rĩu no amenya makuona mambaya gwĩciria inyuothe mwĩna ngoma rĩu ũkamba kahũra makobi merĩ agĩcoka kuona ndũrĩ rĩu meciragia inyuothe muoka kĩ deliverance tondũ mwathi mũthenya wa deliverance ngĩkĩũra ngoma kobi maigana ona ngiuga Ngai ndorio kĩ ngiuga kagũkora niĩ reki ngwĩrĩra nĩ nderĩte mami kũu ndigũthi tondũ niĩ ndirĩ ndathi deliverance icio akĩnjĩra candwara ndakinyithia magũrũ kũu nĩ ngahona ngiuga handũ gũgathiĩ ũru njugage kaba ingĩamũtwarire rĩ tokorwo kĩama gĩake gĩkũu ngĩmũtwara tũgĩthi na my sister ũrĩa mũkũrũ kuma hau Maina Ng'ang'a nĩ ambirie gũbuata ũhoro ũcio Ngai amũrathime mũtikanatuĩre mũndũ nĩguo nĩ ambirie gũbuata rĩu ũhoro wa mami na nĩ mũndũ atoĩ nginya ngiuga korwo my brother nĩ amũrehire toko tũtingĩateithio na hĩndĩ ĩyo Simon gũtirĩ na ciringi ndigaru mũhuko nĩ ndirikanaga ndahũrĩirwo thimũ ndĩ Utawara nĩ my sister tondũ Ng'ang'a nĩ auga mami ararĩ nake my sister ndamwĩra atĩ tondũ nĩwoka kũndeithia reke nyambe hanyũke gwakwa ngarore ũrĩa kũhana ndĩ Utawara rĩ akĩhũrĩra thimũ akĩnjĩra mami nĩ ehĩrwo ona Ng'ang'a nĩ aheana ngari tũcoke KU magĩgĩcoka KU na ngĩmwĩra niĩ ndũkahũrĩre thimũ rĩngĩ tondũ ndirĩ ona ciringi ona fare ingĩũka kũu reke tuoneka ũrĩa ũgũteithĩka akĩhũrĩra akĩnjĩra ona nderwo ngũhũrĩre tondũ nĩwe wĩ hakuhĩ Simon ndoire moko igũrũ ũguo saruni nĩyo ndarĩ andũ acio monire ta ndĩ mũgũrũki ndoire moko igũrũ ngĩmwĩra ngĩra Ngai mwathani nĩwe ndirĩ ona ciringi na ndirĩ ona ciringi ya kuma haha gũthiĩ KU ringa kĩama Ngai aringire kĩama Maina Ng'ang'a nĩwe warũgamĩrĩire tondũ mami nĩ athondekirwo agĩthecwo macindano arĩhire 25 na kuma hau agĩambia gũbuata ũrĩa mami arathi Ngai amũrathime mũcokeria ngatho nĩ ndamũcokeria ngatho mũno Maina Ng'ang'a wa neno tondũ rĩngĩ no ũkorwo ndũrĩre opportunity nĩ ngũtiniraga video gaka ndĩgekĩre kĩrĩa TikTok nĩ ndacokeria bra nĩ ũndũ wa gũteithia mũguo kaũndũ ta kau nĩ wega gũ appreciate maũndũ mamwe tondũ no amenya ti kũndũ kũingĩ ona ũngĩthiĩ kũrĩa hunjia ingĩ meke ũndũ ta ũcio no rĩngĩ no gũthiĩ kũhoerwo na rĩu atigane na inyuĩ mũthiĩ na nĩ wega kũ appreciate ũndũ ta ũcio mũndũ ũrĩa ingĩenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ Maina Ng'ang'a wa neno neno evangelism the general commander ndiakoretwo nyonanĩte nawe ũthiũ gwa ũthiũ rĩngĩ na nĩ wateithirie mami rĩrĩa arĩ mũrwaru no ũkorwo ndũngĩririkana no wega wa mũndũ ũrĩhagwo na wega na no njage kĩndũ kĩngĩ ingĩkũhe
wita muhunjia ni undu wa guo wekire ugiteithia mami riri ari murwaru ukimuhoera ari murwaru cancer ukimuhoera no ukimuteithia tondu arwarire gwaku ukimurugamirira biru yake yu muthenya uria acokirio na nginya mathiko ni watuteithirie haya uguo ri mwathie kuria kanitha ri akihirwo arikia kuhoerwo the next day tondu ugire ndangeinuka nigetha eke follow up akiuga arare akihirwo akirehwo KU eri twarare gwake kou kanitha ni kuri kundu gukomagwo akirehwo KU areho KU ri ng'ang'ani arihire biru iyo ya 25 no akoro ndangĩririkana na ndiramucokeria ngatho tondu ahunjia ti aingĩ angĩkũhoera coke aguteithie ona ahunjia aingĩ mendaga kũhoere umuhe no ucio amuhoire na akiambia kumufuata ona atoe ona ndamũĩ ona ndoi family itu ona ndari atuona ati nginya mathiko ni amuteithirie nginya mathiko tondu ni twamwirire mami ni akua tondu nginya thiguku-ini tondu mami akuire January koguo thiguku ino ya December ri ni atumire nginya mbeca cia shopping na akimugurira nguo ya thiguku yes atumire anini ake makirehe nginya hindi yake yu nigetha mami ume KU niwe wa ainukirio na ngari yake ya ng'ang'a akiinukio nginya muci na magitigirira ni akinya muci na magika shopping ni andu amagegania timu iyo yake ona madam ucio ni ari itaramuririkana ngai uria wonaga hitho-ini aromarathima tondu andu aingi ni matwehereire nginya andu a family mundu ena murimu ndendagwo no ng'ang'a ni arugamire na ithu ona atatui andu acio angi a my brother iniro na mathainiro Wanjakai ngai akurathime brother iniro itago gathura family yo ni ya magegania muno Saimo tondu ndamokiragia nginya utuko kwa ndagitari ni hari ndagitari sister iniro ndagitari ndamokiragia utuko ndagitari ni anjira no uri anjira ndiriganira ngahura bisacha ngamutumira agathomera na ni ndamokiragia utuko na agetikira ngai amarathime othe muthuri wa my sister witago Boniface Keiru ngai amurathime na family yao ni matwikire kirathimo miturire-ini itu na koguo riu mami ri ni ehero muno Saimo na mwacoka KU na twacoka KU na thiko icio nicio akuire ta rucio ndagitari ni ekumuthima na mbeca iria tugutigitie ri gutigitie ni 18,000 na nicio ndariha athimwo makiona mikiha ya ngoro ni rakuroti ogani ni irafiru ciothe na mami ni aibire othio ni ndirikanaga muthenya ucio ndagitari ni anjirire njaine marua makuga tondu ni ndamwirire anjirie tumwadimiti ngimwira ndiriona ciringi na akinjira ni nyonetwo raukite thabari na mamu wanyu guku na ki na hindi o that time my sister arakuwa mwana goka tugathiaga cancer center na kuu ni kugiragio ciana cingire no ndamakaga tondu ona gutire no ndungi no ithueri turateithania tondu ucio ngie kuraihu nake ucio nginya rutaga ira munene tondu ririoka wira uria kuruta riu wa kurora mami na kumuoha ndaipa ngai amarathime na koguo muthenya ucio mami muthenya uyu ngi mami nyakirite andu ndaragia muthenya uyu ngi ndagitari anjira uguo utuko ngimwira nie ndiriona ciringi ndagitari akinjira ni nyonete thabari ria mukite na mamu wanyu na ndukamake na hindi yo Saimo ngombete BI mathire mandu nginya muthio ni ndihaga ngombete ngakomba ngombete tondu nduri onaki arata ni mathireirwo ngombete na timu ya kura World Business Center ya turutaga nao wira ngai amarathime ni manyitireire muno na riu ngombete ngaga ndagitari ngimwira riu ni ukuhe marua ndimucokie Murang'a toni mamuregire akenyandikira akinjira gucaina in case of anything ndikano tondu ni onaga mami ndeni egukua no ndanjirite no ni anjariirie undu ndonaga na ni ndaririre muno Saimo nginya undu itari ndeciria muturire-ini wakwa muthenya ucio ni wa ndawiciririe tondu ndaugire atiriri undu uria wa muico ingika ndeithie mami ni uriku ngiuga tokorwo akoma guku ni ekukwihona ati ngai no amusafe the last minute ngiciria haha njakoro hena andu meyendagia kimwiri airitu aria meyendagia au KU ndireciria guo ndia ha emergency riu uthi wiyendie eni wone mbeca cia ndaugite atiriri no igwa ndirero akome na admission yari 30 hindi iyo na ndire iria nyuma nacio ni ndariha
ngiuga haha njakoro nĩ heyendagio rĩ ndingĩuma ho okorwo mũndũ nĩ agũragwo ta 100 rĩ kana 50 rĩ nĩ ingĩuma umuthi tu ndĩyendie ndĩhe mami akome nyone kana nĩ ekũhona ndĩ ruo rũrĩa ndĩna ruo ngĩra ũguo ndĩrĩte ngakinya mũico ngĩũkĩria my sister ini rũcio etagwo Philomena etomwĩtaga Philo nĩ ndagĩtarĩ ngĩmũhũrĩra thimũ ndĩrĩte twarĩrire nake na rĩu nĩ thaa 7 cia ũtukũ ngĩmwĩra Ngai cikũnie nderocaine marũa acokio Mũrang'a na rĩu ndona tarĩ ni ndoraga mami nĩ gũcaina marũa maya ngĩrĩra mũno ngĩrĩra ngĩcoka ngiuga rĩu rĩ tondũ atirĩ handũ hareyendio rĩ kengĩigane no nĩ njokageria Ngai ngatho tondũ korwo harĩ ho ingĩarĩ hau nĩ ingĩathire tondũ gũtirĩ ũndũ itageretie Saimo mami atũre no gũkĩrema hakuhĩ mwaka mũndũ arwarire mweri wa 3 2022 rĩ na rĩu mwĩ December nĩ mwĩ January kwanja rĩ tondũ akuire mweri 24 January rĩ nĩu nuona rĩu rĩ nĩ hakuhĩ mwaka mũtũrĩre wa gũteceka nĩ ta ndirĩ ndamenya nĩ atĩa gwathiaga na rĩu mami mũthenya ũyũ ũngĩ ndarĩkia gwĩciria ũguo nĩ aririe na ndaragia akĩnjĩra tahũra mbica ĩyo nĩ thimũ wanja ngĩmwĩra ii akĩnjĩra tahũra mbica nyone ũrĩa hana ngĩmũhũra mbica hĩndĩ ĩyo ndarĩrire Saimo hĩndĩ ĩyo tuko maitho nĩ maimbu na mami nĩ arona koguo rĩu akĩrutanĩria kũnjarĩria njigue rĩ arageria kuona kana nĩ ngũtiga kũrĩra akĩnjĩra nĩ thimũ ngĩmwĩra ĩ akĩnjĩra tahũra mbica nyone ngĩmũhũra mbica akĩnjĩra he nĩwona ũrĩa ndĩ mũthaka hĩndĩ ĩyo nĩ mũimbu ũthiũ ngĩmwĩra ĩ mami wĩ mũthaka ndarĩrire rĩu ũyũ nĩwe ndarĩrire biũ akĩonaga tondũ arauga nĩ mũthaka na niĩ nĩ ndĩramenya no ndagĩka yothe rĩu athiĩ na ngĩũrĩra my sister ngĩmera rĩu muohore mami hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu na gũtirĩ ũndũ tũtekĩte na gũtirĩ ũndũ ũngĩ nao makĩnjĩra mami ndarakua ngĩmera tiga ikuga ũguo nĩ ndĩramenya ũrĩa hana tondũ ndaire thibitarĩ thikũ icio so mami ngĩmuonia mbica akĩnjĩra nĩ mũthaka ngĩrĩra mũno ngĩrigo rĩu marĩ kuma haha rĩu ũmenye nĩ gũthi Mũrang'a rĩu thibitarĩ tũgĩcoka Mũrang'a thabarĩ ĩno yothe athire akĩnjaragĩria akĩnjĩra nĩ ndona ũrĩa mweka nĩ ndona ũrĩa mwerutanĩria hĩndĩ ĩyo twĩna my sister ũyũ mũnini na ũyũ ũngĩ ũnjĩre Saimo tũkĩhang'a na aya mena ciana mũgongo na my brother ũcio wĩ hau hakuhĩ ndaratindanĩra rĩu nĩ ruo tondũ ndeĩraga nĩwe wĩna hinya na nĩwe ũtarĩ na mwana gũkua oke atũteithie ndatindanagĩra na rĩu nĩ hakinyire rĩu tũgĩkĩinũka mũciĩ mami akĩnjarĩria mũno njĩra-inĩ twakinya Mũrang'a thibitarĩ rĩ hau niho rĩu anjĩrĩire rĩu andũ nĩ moka sister ciake nĩ moka rĩu ngĩigua njĩra hoithia akĩnjĩra rĩa mbere akĩnjĩra rĩa kerĩ hoithia na hĩndĩ ĩyo thibitarĩ rĩ ona mena wĩra wanyu rĩu Ngai thibitarĩ kũrĩa gwa public rĩkĩo ndĩrakwĩra niĩ nĩ thũire piũ na nĩ ngũmaga thĩna na hinya mũno na ngauga hinya wa thĩna ũrotoma na ndũkananyite mũndũ tondũ niĩ ndingĩenda kuona mũndũ wĩroreire mũndũ agĩkuona ndarĩ ũndũ angĩka matiracugurika na inyuĩ hau ona anita mamenyire kuona andũ magĩkua matinta makona tha no ũrigwo rĩu rĩ tũgĩgĩikara hau sister ciake igĩũka mami akĩnjĩra hoithie na hau niho my brother gũka ihinda rĩrĩ rĩothe tũrathi mũciĩ tukiumaga thibitarĩ mena mũtumia wake matirĩ moka kuonera mami thibitarĩ na matirĩ moka kuonera mami mũciĩ no mũthenya ũmwe tu my brother okire na nĩoĩ okire mũthenya ũmwe tu kuonera mami na nĩ mami wamũhũrĩire thimũ akĩmũria ndũgoka kũnyona koguo nĩ ngoro yake we ndĩrĩ hau maũndũ-inĩ mangĩ nĩguo na nĩ ndigagwo ũrĩa ngoka tũiguane nake tondũ Saimo maheni ndũĩ nĩ mangoma niĩ kuma mami akua twamũthika ndirĩ ndamũhũrĩra thimũ rĩngĩ ona nĩ ndatharirie namba tondũ nĩ ndakuire mũrigo mũnene ngĩona mũrigo ũyũ ng'ania nĩwe wabatiĩ kũndeithia no ndarĩ ho na nĩ ngũkũma mũno atumia arĩa mahĩtithagia thuri ao njĩra atĩ mamene bamĩrĩ yao nĩ ndamakũma haha kamera-inĩ mũtumia wahika kũndũ wakora mũthuri orĩte njĩra ũmũcokie na wamũkore njĩra
witikira kuguciriria muikare njira-ini tiga gutura menete family mentality yo ya andu ati ndaika kundu iniru ni oru mweherie no igwa nie ndauga iniru akwa nio mandeithirie muno koguo mentality yo ri weherie fiu ugerie kwenda andu acio wakora niguo tondu ona matire makuhitiria ningi ndu ciaritwo kugeria kwetha ndugu yao nigetha mukahota guteithania tondu gutire mundu wihotaga na ni ndiuragia acio mangigakorwo ni thina ri no kametika tondu gutire mundu tonire ginya family ya mami ni monire my brother na mutumia ni maturekia pio na riu ucio niwe at least ingiugire gwitware na kahinya kanini aturekirie no Ngai ni mwihokeku tondu mami ndagire guthie process icio ciothe no nakua tondu ni agikuire ni anjira hoithie maita matatu ngihoithia ngimera kirai reke tuhoe nigetha ki mami atige kwigumira kwaria tuki agigitwaro wodi gitigirira ni atwaro wodi na tondu ethambite thiko ithatu saimo nderire my sister muguikara gukumumurore umuthi na rucio na nie thie ndacokire Nairobi ndakinyire Nairobi thaa 5 cia utuku ona umuthi niguo ndiraririkanagia my sister ngamwira nie ndiuria ndathiaga bara icio na ndiuria ndakinyaga tondu akisi akwa itiakoragwo hamwe ati ndiaringiro ni ngari na ndionire uru ndakinyire thaa 5 cia utuku nyumba riu ngigithamba riu ndoka ndiharirie gucoka rucio na nguo ciothe nigetha my sister nake oyo acoke gwake ciana ni iracoka thukuru no ndi Nairobi ri muthenya uyu ngithiete saruni gutumo nigetha ngeinuke wega ri niguo ndaiguire niguo riu ndambirie kuigua kumaka kuhenukwo ndi saruni ni ngiambia kurira acio saruni marigago uyu niki riu niguo ndamehirire nie mami ni murwaru e thibitari ngimatariria ngimera ona njuri otiganai nao ngithagathago kiari ho we magithaitha magindatumirwo ni andu 5 irike riu ngiuma hau kindu thaa 9 niguo ndahurirwo ni my sister ngihurira my sister tonio mekuingiraga kumuona ndaroya thimu my baba niwe riu wahuriire akinjira nyukwa ri ni ahuruka reke ngwire ruo ruria ndari na ruo ngoro ndamenya ura ndirutaniirie no undu uria waheaga thayo ni kumenya ati gutiri undu itaneka gutiri undu ingirira niguo ati ningirekirie o mami ature ucio niguo nduria waheaga ngoro yakwa thayo niguo ngauga guti undu itarekire guti undu itarageretie tondu ndetungumanĩtie guti undu itekite niguo noguo niguo mami ahurukire nake huruka ri bara toiria matingihota kumuthika mbeca ciao ciothe irathirire thibitari matingihota riu acio mucie cirathire thibitari kahe kindu mararutite indu kunjira gutire kindu marauga ati mbeca ciao citu ciothe irathirire thibita mutikuhota kumuthika tutingihota kumuthika matikimuoe no mwakiumagara akiugaga ni arakuire ona ndauga ni arakuire uga ni karakuire ni karakuire yani ni andu riu ni mwena wa baba ni andu itoi ni andu a muthemba uriku nie na riu moria mamu wanyu ki ni rumena ruria ngwirire kindu kia mbere toy urauga ni karakuire ri ndendaga kuona ithuĩ tugitherema ndendaga mundu wa wiru ni murogi na murogi ni mundu wa wiru me kirathi giki mundu wa wiru ni murogi nima na murogi ni mundu wa wiru othe ni mahanaine tondu riri uyu tarenda kuona ciana cia ng'ani igithi na mbere ri arenda ati atari he mundu njiriga kuigua kiugo uragirwo ati aumire US akaguku agia gwa tata we agikua ndakwira kiu niki kindu ni wiru na no nyende kwira andu ngikamenya mundu ni wa wiru tatigana nake pio ucio ni murogi ucio niwe ogakuraga na kunine ndakwira kogwa andu memenyerere tondu mamire ona mauga ati kana ati ari Ngai aringaga ciama ciake mathiko ma mami ni mathikaniro ona thiururukite itura akiugaga anake matigoke nginya kwenja irima irima ria mami rienjirwo nginya ni atumia ona ndire ndona uguo ni rienjirwo nginya ni atumia marokire gwitu makienja na mami agigithikwo wega no ndu ucio ni ngocagira Ngai muno na andu aria monaga bara cia kiroho ta itari bara andu aria maugaga ati gutire bara cia kiroho mamenye ciikuo niguo na waikara wirigitwo ni ugukorererwo niguo he muini wainire uguo ati ndugakome toro tondu wakoma ni ugukorererwo very true ndukanakome ungikoma ni ugukorererwo
Bara cia kiroho ciekuo na nĩ riru. Niguo. Na arogi mekuo na nĩ riru. Na andũ arĩa matakwendagira wega acio nĩ warogia mbere. Na gĩtũmi gĩakwa gĩa kũheana rũgano rũrũ nĩ kĩndũ kĩmwe. Fundithia andũ atĩrĩrĩ. Kĩndũ kĩa mbere nĩ kũrĩ ũrogi, nĩ kũrĩ spiritual war, no nĩ kũrĩ Ngai ũhotanagĩra andũ mau mothe. Amen. Na nĩ kũrĩ andũ angĩ ingĩenda kwĩra ũhoro wa kũrera ciana na environment ya fujo na kĩ. Mũmenye nĩ mũhĩtagia. Tondũ mbegũ ĩyo ũrahanda thĩinĩ wa mwana ũcio ndi ũrĩa ũkamĩruta. Okay. Mwana ũcio ahota kũmena kĩhiko na amene maũndũ mothe. No ũndũ ũrĩa ũngĩ, ona ũngĩgekora hatĩka-inĩ ĩhana atĩa, ũkamenya Ngai nĩ arutaga mũndũ hatĩka-inĩ. Tondũ nĩ Ngai wĩ hinya na ndatĩagĩra andũ maũthĩ atĩ nĩ njugaga atĩ nĩ niĩ ũyũ ũmũthĩ. Tondũ Simon ako ndikinyĩte kũrĩa nyendaga gũgakinya. Nĩ harĩ na handũ nyumĩte. Tondũ korwo nĩ andũ acio moragio, kwĩna maũndũ maingĩ. Niĩ Simon ndanaĩkĩra nginya deliverance, ti gũthi kũmbwo moko. Niĩ ngahoya. Nuona ũguo ndehoera, ndera Ngai. Maũndũ mau twĩ ciana mahanĩkaga na gũthiũrũrũkwo nyũmba na kĩ, na ndũramenya nĩkĩ kĩrathi na mbere. Ngambia kũmagweta. Ũtukũ ũcio ndakoma, ndonaga ngĩĩka deliverance na ngona indo irauma mwĩrĩ. Koguo andũ mamenye hinya wa mahoya. Ngona indo irauma mwĩrĩ, ona kwĩndĩ nginya mũthuri wakwa ninganingire kũnjũkĩria nĩ ũrĩa ndahoete kĩroto-inĩ. Ngĩmwĩra kaba ũtangĩanjũkĩria ũreke ndĩkie ndeto ĩno. Na koguo rĩ, wambe ũmenye hinya wa mahoya. Na rĩrĩa ũrahoya, ũmenye andũ arĩa ũrarũa nao nĩ moĩ. Ti atĩ matimenyaga. Ndarũire nao Simon nginya ngĩona nginya mamie mũrwaru nginya akua. Ndamagwetaga marĩtwa. Nginya Ngai akĩnyonia kĩroto-inĩ makomete flat. Matirĩ na hinya rĩngĩ. Na hau niho. Na rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ wona nginya nĩ andũ arĩkũ. Ndirakĩmamenya othe. Na nĩ waigua nĩ nyonirio nginya kĩhumo gũti ũndũ itaramenya. Koguo andũ mamenye ĩno thĩ nĩguo ĩtagwo nĩ battlefield. Gũkũ ti kwanyu. Gũkũ nĩ Ngai wakũheire kĩheo gĩa thĩ ĩno ũkenerere. O ũgĩthiaga kũu ũiguaga nĩ tũrathiĩ. Koguo rĩrĩa wĩ thĩ ĩno wĩikarage wĩiguĩte, ũkĩmenyaga arogi mekuo, arĩa matakwendagĩra nĩ warogia mbere. Tondũ ona mũirĩtu ũrĩa wacokire atĩ nĩ eto saruni-inĩ ningĩ nĩ oragwo rĩ, kĩu nĩ kĩ? Etiri arata ake ndetĩte arogi. Koguo mũndũ emenyerere mũno harĩa arĩ. Ũikare ũkĩhoyaga. Ngai nĩ aiguaga mahoya. Tondũ niĩ haha niĩ ndĩ mbegũ ya mahoya. Korwo nĩ ndakirĩire gwitũ ithuothe tũngĩrĩa kuo. Nĩigua nĩ ndonete tũburi mũgwanja. Ithuothe tũngĩrĩa kuo. Ona mami akwa my sister nĩ arwarire ũrĩa mũkũrũ. Na yarĩ o ngoma. Tondũ yeragwo nĩ kanyamũ kamerete o haha hakuhĩ na mũmero. Na ndagĩtarĩ marora makiuga matirĩ mona kĩndũ ta kĩu matingĩmwĩka surgery. Ndathire o mahoya rĩngĩ. Ngĩra Ngai waga gũtũrũĩrĩra rĩu nĩ megũkena. Na ndũkareke tũburi tũrĩa ndonire mũgwanja tũhinge. Ndĩrakwĩra Simon ahonire na kĩũndũ gĩa kĩama. O ndagĩtarĩ ũramwĩrĩte matingĩmũruta. Ndamũrire coka kuo. Tondũ ndauma Naikuru nĩguo ndonire. Kĩroto-inĩ ngĩmũhoera na akĩhona. Na ngĩona kĩũimbo kĩrĩa kĩauma. Ngĩona kĩauma na ngĩmwĩra thamie kanua. Ngĩona ona karema hatirĩ. Koguo mũthenya ũngĩ ndamũrire ngĩmwĩra coka kũrĩa kwĩ ndagĩtarĩ ũrĩa. Ekiro surgery ũguo Simon. Na twakinya mũciĩ ngĩmwĩra Tebunyone hatiarĩ ona karema gakuga nĩ arĩ mũrwaru. Koguo Ngai nĩ ahotaga maũndũ mothe. Andũ marani kwĩhoka Ngai. Makĩria mũno mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũrĩ. Thũ yaku nĩ ũcio mũrigainie. Ndũkehoke mũndũ mũno. Tondũ aya nĩ andũ a mũciĩ. Tũciarĩirwo kũu ithuĩ tũtirĩ gũkwo na ithuĩ. No nĩo maramuonia matiramwenda. Ona mũtiramenyeka mwĩrũga-inĩ kana mwĩnyama-inĩ. No Ngai nĩ mwĩhokeku tũtiagire gũkũra. Na ithaa ici nĩ ithuaya. Koguo Ngai nĩ mwĩhokeku hĩndĩ ciothe. Amen. We Ngai ndakwĩra atĩrĩrĩ. Kinya nĩ ndamaka. Yani he mũndũ ũngĩgũikĩria ũndũ na amenye nĩ eka ũguo, na amenye nĩwe cause ya kĩũndũ kĩu, na one ũgĩcaba, one ũkĩrwara, na one nĩ wathikwo, na ndarĩ na tha nawe. Ũndũ ũrĩa ũngenagia mũno. Na hau manyite. Ona gĩkorwo kũrĩ ũndũ mekire. Ngoro-inĩ yakwa nĩ njũĩtio moragire mami. Nĩ Ngai wendire. Tondũ mbara icio ciothe Ngai atũhotanĩire rĩ, ndangĩaremetwo nĩ kũgirĩrĩria mami ĩyo. Nĩma. Koguo rĩ, tio mamũragire. Ũcio warĩ wendi wa Ngai. Nĩguo.
Oguo na mangikona mamenye tio ucio wari wendi wa Ngai na ni weka wega muno ni guciarukana ru rwaku guku na uguo uga ni atiriri andu mundu angikorwo we ni witaga mu Kristiano ndugakome tondu menye andu aria mendaga gukunina matikomaga no guo uga uhoro wa monitoring spirit ni kuri andu makumonitaga muthenya no tuku na matikumonitaga physically makumonitaga kiroho-ini uguo riria wakoma ni makumenya mundu no tumuringe no menye maguikiria mugwe tondu ni maragika maundu maria mareka na we ni ukomire ndukuhitio ni mugu ucio uguo wega ni guikara ukihoyaga guikara ugikavaga na reke njuge ati ona manginyitana moko ona arogi othe a bururi uyu manginyitana moko we wihithite he Ngai gutiri hindi magakuona gutiri hindi magakuhota ri kanari na njuge atiriri ringi andu ni mekaga andu maundu moru no uma ni ati mauru maria wikaga na ni njugaga uguo haha mathia makumite thutha uguo ndugeciria ati ni ukuherithia ciana cia mundu uri ungi ni ukuherithia ciana cia muru wa nyukwa kana mwari wa nyukwa ni uguthiira murata waku nawe wiciria ati riu we no mawega makumite thutha utingithii uguo mauru maria mothe mundu wikaga mundu uri ungi ni undu wa wiru ni undu wa rumenya ni undu wa rumena mothe makumaga thutha na uma ni ati na ni ngwenda urori uguo my sister kana andu acio ni magakoma matacaite no macenjirie na merire muno muno mahonoke macokerere Ngai na he muhunjia unjiraga atiriri witagwo Pastor Sam thaici ungikirwo kirema haha ri ungikorwo wi njohi ni uthi utinio wikirwo kirema haha no honoke no tige njohi ni wahonoka na ni ukuhona kirema kiu na ni ukuhona kironda kiu no kirema kiu gitigathira gigutura kionekaga mauru macio wekaga umenye ni kirema ni ukuhonoka no cokerere Ngai no nawe umenye ati he maundu mari karago kukaigwa ni meka atia ni marurumuka kaba gwikaga wega aratakwa reke ngwire maisha ma mundu makorwo moko-ini ma Ngai na ndukanarue na mundu wihokete Ngai mundu wihokete Ngai urarwa nake uthire urenda guthira niki wi munini nduikare maisha maku mundu uri ungi uramuiguira wiru wake o mundu Ngai ahete o mundu maisha make hindiria ni ndombirwo Ngai ombire Simon akiuga uyu ni Simon na ndamubangira maundu maya na maya na maya nawe taguo uguo ri ningi kuiguira wiru niki Ngai akinyumbire maisha makwa na akanyumbira maundu makwa Simon gatuika ugakorwo nawe the same thing wajiguira wiru niki ona he mundu ugire atiriri ukienja irima ndukenja iruku muno no ugwe waya gukagwa ho na nimagwaga tondu ithe ndiakwira acio ndimaroraga ukamaiguira tha tondu nio marite thina uria mendaga turie nuona ngwire undu umwe nuona mundu wa wiru murogi mundu wanahoya Ngai ingi thina ndukauma gwake ndukauma mundu wa wiru na wauga mundu na ni he munje unjiraga witagwo Cama njiraga wiru ni kirathi kia mwisho gia gutuika murogi tondu mundu agigatwara kwa murogi ni wiru ambite agakuiguira thina no karora wega thina ndugeka atia ndukamuma no ni njugaga atiriri angikorwo hihi ni uramenya wanathie na mithire teo waneka maundu maria matagirire wanahoya Ngai ng'eni wanatuika mundu wa wiru wa mwisho na murogi wa mwisho ni kuri ihinda ringi ria kwirira wiririre Ngai he rwimbo tuinaga tukauga atiriri gutiri mwihia wanaregwo ni Jesu gutiri ona umwe we wi mwihia na hihi waneka maundu macio mothe wirire ndugeterere giboko kia Ngai ni kiri ruo muno na riu undu uria ungenagia muno ni atiriri ni ati maundu macio wikite ri na no urathi na mbere kumeka ri towe magukinyira nginya ruciaro rwaku rwa kau we ugucafa ciana ciaku isafe na riu thina uria munene muno ni ati ciana ciaku cikariaga thina citaramenya ni waki cikaherithagio citiramenya riu ri yes ni mehia mariku twagirirwo kuhera ni macio riu we ureka ukuherithia nginya ciana ciaku andu ni matige tondu maundu mau ri makostaga andu rita yes he muguruki watoire athiururukaga itura akauga weka wega niwe weika weka uru niwe wei
na mutumia mwe nĩaiguaga ũru tondũ arĩ mũru arĩ mũrogi koguo igua mũndũ ũcio akiugagwo na hũthĩragwo nĩ Ngai agaturwo akĩmenya mũthenya ũmwe kũmũhe thumu akũmũhe irio tondũ nĩ ndangĩrega ekĩre thumu amũrage amwĩkĩrĩre thumu nĩ ndamenya ũhoro ũcio nĩ wanyita rĩu ekĩrire thumu mũgate na akĩhe mũgũrũki ciana ikiuma thukuru iramuma thutha auga weka wega nĩwe weika nacio igacokera ũrĩa ciana ciĩkaga mũgũrũki ũrĩa akĩmahe mũgate makĩrĩa ciana cia mũtumia ũraigĩ koguo weka wega nĩwe weika na weka ũru ciana icio nĩ ciakuire no mũgũrũki ndakuire na cikĩrĩo nĩ nda nĩ ciarire nyina nĩ ng'ani ũtũheire mũgate twarĩa akĩmenya kiugo no kĩrĩa weka wega nĩwe weika weka ũru nĩwe weika ũndũ ũcio ũngĩ andũ arĩa mageragĩra maũndũ maritũ matũrage marĩraga ndũkarĩa irio tamba ũrĩe ũcoke ũrĩre nyongo yone ha gũtata tondũ warĩra wĩ mũhũtu nĩ ũkũrwara onawe onjo-inĩ ũcio mũrwaru rĩa no rĩre tũtirakũgiria ũrĩre no rĩa no rĩre ndũkarĩre wĩ mũhũtu nĩma na ũndũ ũngĩ wauga wa bata mũno kiugo arata andũ acio wĩtaga arata aku ũmenye rĩrĩa ũrathiĩ ũkona atĩ he andũ maraceraga nao na we Ngai nĩambia gũkwambararia na rĩngĩ marĩ o harĩa ndũgecirie atĩ nĩ ũrĩa magũkenagĩrĩra niĩ ona ndiũĩ arata nĩa cenjia irathi kũrĩ arata nĩkĩo onaga andũ maugaga ng'ani arathimirwo agĩtĩa ndatwaragĩria tinywe mũtaragĩrio mũndũ ũcio he thiri amenyire nĩguo ngũcera na inyuĩ na mũrĩa kĩrathi kĩrĩa ndĩrarĩ mwambie kũnjiguĩra wĩiru ndakwĩra mwambie ũngĩenda kũmenya ũmũthĩ ũcaimo tene nĩ wonaga buroti ciandĩkĩtwo anga athuria Mũrang'a agathuria kũ thaa ici nĩ wonete kũndũ buroti njerũ cua yandĩkĩtwo anake a Nyĩrĩ andũ kaĩ manyitana atĩ Gen Z ya Nairobi nĩ marakire atĩ nĩ matingĩka ũguo nĩ wĩiru nĩ nĩkĩ wona idea ũtwarĩre mũrata waku ũmwe mwĩre atĩrĩrĩ ndĩ wika nĩ ndĩratindĩka ngari ĩno na ndĩraruruma ndũgĩũke tũtindĩke twĩkĩre hinya aikara thĩ ũguo ageciria ng'ani arenda ndĩmũteithie nĩiguo nĩ wamũrehera idea na mbeca nĩwe wĩnacio nyingĩ akona niĩ nĩ ngũmũteithia nĩguo rĩu rĩngĩ mũka nĩ mwarimũ we ndũrĩ na idea ya gũtuĩka mwarimũ nĩ wona handũ mũngĩiga cukuru ũrenda mũka oke arũgamĩrĩre ndakwĩra kĩrimũ kĩa mũndũ tondũ ena wĩiru thĩinĩ wake agathiĩ akiugaga Simon arenda ndĩmũteithie ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kwĩra andũ nĩguo mwĩmenyererei mũno mũndũ ũcio mũikaranagia nake ũragio nĩ mũndũ ng'ani arĩa ũkũrwo mũhotanaga ũkauga niĩ njikaranagia nake ũguo hana we ndũtiĩ gũikarania nake ũguo hana no ũcio nĩwe ũgakũnina ũcio nĩwe ũgakũnina either kĩ biacara kana kĩ mũciĩ ona arata nĩo maratunyana athuri na atumia tondũ ndarĩ na wĩra wako tondũ nĩ akũmenyete wega na tarĩu mũirĩtu ũcio woragĩirwo saruni etire arata ndetĩte thũ na ndetĩte arogi ũkai tũhingũre saruni mũndũ ũmwe akĩona atĩrĩrĩ ũyũ nĩ thikũ ici Simon na wĩhoere ũtũre andũ marenda makũhoe nĩ andũ aingĩ marakũhera ũkue tondũ wakua nĩguo agakũhĩtũka no ũtakuĩte ndagakũhĩtũka na ithuĩ tũtigũkua nĩ tũgũtũra muoyo twĩonagĩre mawĩko ma Jehova amen tondũ tũtigũkua prematurely tondũ Ngai atũmbire tũtũre muoyo na twĩ mũhiano wake rĩu andũ acio wĩiru mũthi mwethe wĩra ũngĩ na arogi mwethe wĩra ũngĩ wa kũruta tondũ ithuĩ mũtingĩtũhota tũkoragwo tũrĩ agitĩre na nĩ tũrũagĩrĩrwo nĩ Ngai ũrĩa watũmbire amen so ndiũka no wende kũheana namba yaku ya thimũ no uheane namba yaku ya thimũ no heane tondũ Simon nĩ njaragĩria atumia okay tondũ nĩ njugaga ona itarĩ mũkũrũ mũno rĩ ndĩna experience na maũndũ maingĩ mũno ndagimarire mĩaka yakwa ĩ mĩnini tondũ ona andũ arĩa njaragĩria nĩ manjĩraga we maũndũ maya mothe na nĩguo ĩ mũnini wauga mĩaka mũndũ ũcio akamaka na nĩ ngũheana namba yakwa ya thimũ na ngeithia atumia kũrĩa kanitha gwitũ AIPCA Jetview nĩ atumia magegania ndĩmendete na namba yakwa nĩ 0713 171 983 chokera 0713 171 983 nĩguo Ngai amũrathime mũno Esther njĩtagwo Esther Wanja Kamau na nĩ njokagĩria Ngai ngatho nĩguo thengiũ mũno Esther thank you Ngai akũrathime na akũgitĩre amen andũ acio mekire maũndũ macio kana hihi acio mamũthiagĩra ũguo rĩ reke makaganaga wĩira makarutaga wĩira makaugaga nĩ kũrĩ Ngai angĩkorwo nĩ twageretie gwĩka ũũ tũkaremwo makarutaga wĩira na tũnua twao makaugaga nĩ kũrĩ Ngai onao nĩ moĩ na mono Ngai agwĩkĩire thaa ici nĩ moĩ amen tondũ matiĩtĩkagia nĩ gwitũ nĩguo Ngai aromatũria nĩgetha mone na maga gũcenjia Ngai amaherithie
akirigwa mandiko maugaga murogi abatie gukua nima ni ona kwire ndahoire oguo no mwagite gitaranio ndukana thake na hinya wa mahoya tha icio ona ngikuona ndangikumenya ni mwoke igwa rogi mubatie gukua inyue mutibatie gutura ona mahoire mahoya moru muno ni Daudi thiini wa thaburi matigature muoyo ati nginya njira ciao irotendera irogia no tenderu irote ni ura imagine confusion niyo yothe kwina ruhuho kwina otendero kwina mahuti wewe mundu confused muno ndo ni we urate gitaranio riu hindi no waguruka wakiguruka riu uguthia atia we ndungihota maundu mau mothe uguthia atia na riko ni twamenya ibuku riu ni ririku murogi ndangitura ibuku ni uri ni ririku ni ndenda kumathomera ndageria gwiciria thaburi ni thaburi to ni thaburi cigana na nginya Reverend Patrick ni ndiramwona guku ni njui ndageria ku ibuku riu ni ririku amahoire uru muno tondu ni akinyitio muico kuri andu magutindikaga nginya ukaigwa hari ori nduregarura ndurahuhia ukaimania riu na kumahoera uru na tikuga ati ni wauma ungai-ini aca na andu acio meritwo nginya mareka atiriri thu ciakwa iti hari huga thu ciakwa cirotwika thu ciaku ki marongauka Daudi ni arakarite muno ni andu acio ati ngai angethanire nao uguo ni kuga atiriri andu aya matutengeragia tha iciri mari okuo nginya hindi iyo koguo aya marerwo ati marogia no tenderu anga marweka atia niguo marona nduma andu acio ni magiite andu na hindi ya tene ndakwira na uhoro uyu wa hunjia guteaga acirika ati tia hunjia hena andu angi meyumbite gakundi maugaga atiriri mukiruta tigai kwirutira magongona kanitha-ini rekei ndimwire ni kuri hinya wa magongona nie muturire wakwa nduirite ndirutire magongona ni kuri hinya inyuire gai kwirutira ni hanyu niguo tindai mukiro mukihenagio tondu cio niguo iro ria ngoma arutaga niona njugaga atiriri tithia andu caimo tondu endaga andu ciana cia Ngai iture cie ngombo niguo uguo niguo ngoma endaga na kiu niyo kimukenagia njugaga atiriri igongona riturutagwo ni mundu utamenyete ti mundu utakurite kiroho riu ngikorwo utakurite kiroho ni ukuhingicwo ni andu na wirwo maundu macio meragwo ni ndageria gwetha ibuku riu na ndiramenya ni ririku no riu twakiriona ri no turi githoma tuguthoma so thank you so much ni ndu wa gucera guku gwitu Ngai akurathime muno na agwike wega na akugitagire ona ni ndakena niguo Ngai amuturie na mwendage na ageni aria mariukaga haha ri magatwika kirathimo miture-ini aria marerorera amen asante sana nitumwendete muno erori yaitu mugie na ihinda riega na Ngai amurathime na itanarikia ndimuririkania ati angikorwo wi hau no wende guthie site visit on Saturday courtesy of Tayari Lands and Housing ni undu wa broti cio turakwenderia cia ciringi 140 kuria Kathiani o ndagika 20 kuma matu broti ci hakuhi na bara ni hakuhi muno na bara by the way tondu no just 200 meters hau thutha wa Kathiani town ni ukuhura na beno 0715 99 9909 na ndamwira ndire na broti nyingi uguo mundu uri ukuhura mbere niwe ukubuka broti cio kana niwe ukuona opportunity ya guthie site angikorwo nduri Kenya we na nja hihi nowe uhure na mbeo uge ni urenda broti uge ni urenda kubuka na tukubukire broti thank you so much karibuni sana na muthie na mbere kwirira platform ino Ngai amurathime muno tumwendete muno na baitu guku twita Team Simon K na 0724 333313 ugenda ukako share rugano rwaku taru rwa kuumiriria andu uko karibu sana ugenda ku advertise wira waku uko karibu sana God bless you so much na nitumwendete muno mugie na ihinda riega asante sana